Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Agiuga wakamwira akuma kwĩ mamu wao nyumba gwitũ reke ndĩmũ surprise. Ngĩta mũndũ ũcio wao wĩra agĩthĩnjĩra ngũkũ, ngĩgerera ngũkũ na ngĩruga chapo. Ngĩrĩkia kũruga ndiramuona thaa 5 nĩ ikinyire ndarĩ aroka. Ngĩruga ai nĩkĩ gĩkĩ mararia na mamu wao. Rĩrĩa okire akĩnyita mũrango wa frame mwena ũyũ. Akĩnjĩra mwarĩ wa millionaire. Nyũkwa tondũ cucu witũ ndamwĩtaga mam, ndendaga andũ mamenye ndirĩ mami. Akĩnjĩra nyũkwa ũrĩa aragũtũrĩkĩtie ũmenye rĩu nĩ arakuire. Ngĩmwĩra ndũrĩkĩtie nake. Ati rĩu gũkũ gwitũ anjĩtire mwarĩ wa millionaire. Ati gũkũ gwitũ gũikara ũrĩa tũkwenda, failure to which you na ciana ciaku muthi mwatuĩke cukura Nairobi. Nĩ hĩndĩ ndĩ nyũmba nĩ ciana ndĩrahe irio. Akĩnjĩra gĩtũmi kĩrĩa ndakũhũrĩra ngwĩre from today you are not my wife. Atigwo. Ikĩmũria aje niĩ ngĩcienyenga nyũmba ĩyo tondũ kĩrĩa ageni ndikĩmĩoyaga nenga gũtarĩ na network. Ngiumĩra mwena wa bara. Gũtarĩ na network. Rĩu ndigua kana nĩ ndaigua wega hau bara-inĩ nĩ ngũigua. Ngĩmwĩra tuuga atĩ akĩnjĩra from today you are not my wife. Ngĩmũria reason akĩnjĩra I don't want to explain myself, just that. Na one thing nĩ ũndũ wa ũrĩa niĩ ndaigua ngĩgrow up andũ maugaga atĩ ũngĩhika wĩ virgin muthuri ũcio kĩhiko kĩu gĩtithũkaga. So rĩrĩa gĩathũkire niĩ nĩ ndahĩte, I hated men so much. Na ndiendaga kwĩ involve in any relationship. Hakiri ciakwa ciaciragia tu ũrĩa ngũrera ciana ciakwa. And so I was so much focused kanitha-inĩ na kũu nĩguo ndacemanĩirie na kĩhiko gĩakwa gĩa kerĩ. Twahikania ndagĩire nda immediately. Ndagĩire nda immediately. Na rĩrĩa ndagĩire nda ngĩona mũndũ nĩ anjia kũ-behave na weird way. Mũthenya ũmwe rũcinĩ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ana tũtitwaingĩria twana cukuru, mwana agĩũka akĩmũhetũka, aikarĩte gĩtĩ-inĩ, mwana agĩũka akĩmũhetũka. Amũhetũka amũrũgamĩra magũrũ akĩhũra mwana kofi, rũu icio arahikithia nacio. Nĩ ahũrire mwana kofi tarĩ njega. Ngiuma gĩtanda-inĩ ngĩũka ngĩmũria icio wahikĩte nacio. Rũu icio ndahikĩte nacio, rũu ka first born kairĩtu. Ngĩmũra wa mũgũtha rũhĩ ta rũu nĩkĩ na nĩ mwana. So hau nĩho issue yanjĩirie. Nĩ twaikarire nginya ngĩgĩa mwana wa ũcio wa mbere. So rĩrĩa ndamenyekire ndĩna cancer, niĩ mũthuri wakwa mũthenya ũcio breakirwo news because after 3 weeks after operation nĩguo ndagĩtarĩ anjĩtire na akĩnjĩra thyroid ĩrĩa tũrakũrutire ĩrarĩ cancerous, so you need more treatment, thyroid ĩyo ĩngĩrutwo na nĩgetha wanjie chemotherapy. So mũthenya ũcio breakirwo news hwainĩ anjĩrire ũtukũ ngĩigua akĩrĩra. Ngĩmũria na nĩkĩ ũrarĩra? Anjĩrire I cannot believe I'll be a widower at my age. The only person you expect to encourage you. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Murori wa Baruthi wa TV, ndagocokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ũkorwo hamwe na ithuĩ
ndwitikirite go subscribe na wewe utahotete go subscribe make sure before wirire tabarire no no wa subscribe tondu ni wega makiria go subscribe ni free haria hothe uri thiini wa thi itikira go subscribe ndigetha maundu maria mothe turiaragia guku tamaka ukahota kumona on time na ndure hindi ukahetũkwo ni undu no mwe muthenya wa umuthi ndina mutumia wa mwanya muno kuma kure itura ria Githiga etagwo Lydia Mugore Wambui. Lydia Mugore Wambui ni single mom na ni gutuhe maundu macio mothe gwicia no mundu ugereire kaundu karitu thiini wa muturire gakamuhinyiriria muno agacoka akagia na mundu agatuika muigua no Ngai no mwehokeku na kuri we uragerera kiundu ta giki tu nijue kesi ici ciina andu ingi muno kuri andu matuikeirwo migua kuri andu magereire moritu kuri andu mana korona kaundu gakamanyita gakamaherithia apart from ruo ukongerwo ruo rungi na nikio twiha gucira maiganona na Lydia koguo niguo ndotege gutugwaku muno thikiriria Lydia tunijue no kohe mundu wina hau uragerera kiundu ta kiria mundu witwo Lydia agereire indi mbere ndaya tabarire no rugamiriro ni Express Terrazzo Center guthicia wikiri wa Terrazzo Kenya thiini wa county ciothe 47 niguririkanagia Terrazzo ndikiragwo mabati iguru apana Terrazzo ikagirwo kuria flat roof iguru ko nyumba irakwo cio flat roof ikagwo ikirwo mabati igakirwo floor ingikuria iguru na ni ikagirwo floor ya gukuthi ni ikagirwo stairs ni ikagirwo common area ini cioro bafu ni ikagirwo kitchen ni ikagirwo corridor ini compound ini farada ini basement ini parking area kuguo thene wikagirwo Terrazzo nijo no koi wana mikora no ndu wanahota gutaukwo ni ndu iyo na tu producer na bica nijo ni gukuonia nginya process ya kumikira na finally ya kirori ikoragwe hana makambuni maingi ni mahotete gwikira Terrazzo thiini wa godown ciao thiini wa mawabici manene building nyingi urona tauni cikiritwo Terrazzo building nyingi urona nginya cia tene ni njikire Terrazzo aria maraka kanitha hunjia ingire mekiraga Terrazzo makanitha-ini mikawa mingi na mafegi na mathibitari na magodown mekiritwo Terrazzo ungithie macukuru maingi riu ni maracenjia kuma kuri floor area ya tene iria ya ready magekira Terrazzo tondu Terrazzo ni durable na ni maintainable na ona maraka petrol station no nginya urikira Terrazzo ndui na choice koguo miako mingi umuthi uyu ni irekirwo Terrazzo na mwikiri wa Terrazzo ri to mundu oro wothe na nikio ni ngugutuma kuria kwa Express Terrazzo Center iria ri haria bypass iria Eastern bypass andiki mahoeka Makis no ru ha Express Terrazzo no wahituka ka Makis haria mbere hetagwo Karuguru utana kinya kona hau mita magana matatu kuma RFH hospital ni gukora Express Terrazzo Center duka yao nene muno iyuire material ici cia Terrazzo megukwenderia material na makurehere ginya site yaku na macoke makurikomendere mafundi mohegereire thiini wa wira uyu no ngikwo na mafundi maku ndukaigwo kimaka thie hogure materials na nigetha ukorwo ukirutirwo wira uria kwagiriire koguo Express Terrazzo Center ni mehotorete gutigirira ni makugemeria muci waku nyumba yaku bungalow yo raikara mansion flat roof yo raikara kana we uraka apartment kana nyumba cia gukomborithia makoro magigwikira Terrazzo thiini wa stairs floor ine na kuguo the dagweta ni jo no wende namba cia ureke nguhe ndigukuima namba cia ni 0798333000 0798333000 mahurire yo muthe ugikugiaga kumanyita no uhurire 0798008008 Ariana Express Terrazzo Center megutuma mafundi moke moe measurement na ningi process yu enge yambiriria hau makurutire wira muthaka na gutire handu matangioka bururi uyu wothe ndikiririe na mundu urenda kuigithia especially kundu kuria akenya othe riu marorereirie ritho riothe tha iciri kuria Konza City na ni ndacoka ndoka haja wa Konza City tondu na kanyamu ingi kunengeraho ririkane ni project yakwa ya mugwanja twina kambuni ya Hekalu Company Limited turamita na Kala Gardens area rimita magana manana kuma Old Mombasa Road 3 to 5 kilometers kuma the current Mombasa Road kana haria gate ine ya Konza City rigiriro eri 3 to 5 kilometers. This is a very sweet and fine project tondu nitwirigite tugekira gate farafara kejo na tugekira bacon no ndo moranganira project ino ni ati bei iria turamendia tio yagirirwo ni kumaguo kana tio yaguo ni gukwekendio haha na nditone jo no goka site ni ukuona
ino ni imwe ya project iria utangitigithia ni judana kwende project nyingi huko Konza, but this one is a very nice project na turamita na Color Gardens. Koguo ni handu ngigura kamugunda ga kuritaya, ni handu ngigithio tai na wasiwasi we mwitikire kugura buroti 2 3 4 5 6 iria ciothe ukuhota kuigwatira. Undu umwe gukwira ni ati akorwo ndui Konza City niki tamakani urahitia no ndigo ku blame nie ni gwenda uke inbox yakwa ngutaririe kahora ngukundisho kahora ikundu kwina university 3 so far riara ni maraka KAIST University kwena uhoteke kuhingurwo mweri uyu heo chata. Open University ni ahiro last year na mangi maingi kugutariria wona wahurira thimu ya 0798 008 008 008. Tareke guhe sizes ni 50 by 100 na turamedia 495 cash urihe na mieri 2 kana 595 urihe na installment ya mieri 5 with a deposit of 100,000. Mahinda mega gogikaribisha Lydia Mugure Wambui. Good morning. Morning to you. Nikuwa na anedera nigetha nguigwo tiguo. Very good. Geithia murori wa Barothi wa Thayo TV na kamera eno ukenagirira. Murori wa Barothi Thayo TV. I'm so grateful for the platform ino cause ni undu ndaneririria for the long time, but ihinda ria Ngai ni rĩo rĩkorwo rĩagĩrĩire na nindira goca Ngai ni gukorwo haha ngĩcia rũgano rwakwa na inyuĩ na nĩnjũĩ Ngai, God will intervene. Yeah. Very good. Na no agenia ne kuga God will intervene. Tondu iyo ni point ya bata muno makiri. Riu muri wa ithe witu Lydia di kwenda muno gutindanira na background imwe yaku muno ni kwenda kuingira haha wokire kuhikira. But before ukite kuhika wari healthy. Ndari healthy. Warikirie form 4. Ndiarekirie. Ndarekirie. Yeah. So haya wahikire. Ndahikire 2009 January. Gwenda twambiririe kuma hau 2009. Yeah. Uria wonire muthuri ndutiotia tukimugweta maritwa. Yeah. And na kuma hau to process to uria tuokire. Yeah. Okay, nie njiaritwo ndi mwana wa mumwe. Ndire mami na ndire baba na ndire siblings, so ndiretwo ni shosho wito. Wait a minute. Ndore mami na ndire baba na ndore siblings. Ndikoragwo. Mam ni gukwa kwire? Mami witũ akuire ndĩ mũnini. Dad? I think no relationship iria mũndũ agira atarĩ kĩhiko-inĩ. Okay. Yeah. Thina mbere. So ndiretwo nĩ shosho witũ no tore moe most of the time kurerwo ni utari aciari ikoragwo yundu we muhutho, so it was not easy kuigwa shosho witũ ari na a mother of 8, but share mare most of them mare andu agima, but ni ndagereire maundu maingi ngikura, but I thank God no ndagikurire na rukira kianipushire ndikore ngihika tondu ndahikire ndi cukuru ti undu ndabangite na muthenya ucio ndathire kuhika. It was not my process, no ti mundu twari in a relationship nake. Yes, ni ndoi ni anyenda, but ni ndiari in a relationship nake. So wari dikana yari December holiday na ni ndari na anko yako waikaraga Mombatha. Okay, ngĩamba ngĩcokia thuhani ndi primary ndi grade 7 ndajirie kurwara. Ndajirie kurwara, it was out of attack by family members. Ayani airwa shosho witũ tondu Ngai ni ahete kibari ni ndatwikire head girl de class 6. Na ndatwika head girl de class 6 andu ingi muno ni maturirwo tondu tene ni twi muiritu wa 18 na mwanake niyo matwikaga head girl na head boy. Ru andu ingi ni moranirie muno niki uyu aheo head girl A6 town niki. So hau niho ndajirie bara. Na so ria ndakinyire 80 the second term ngienja ku notice mafuku makwa ni marwaro muthi gakora riri gutire ngirigwo niki ndathi kuruta ibuku gakora atiri no ndiamenya kuria mathiaga na kwanjia hau ugikorwo second term ni to second school cia primary niguo makwa hindi ya mahenya. So I was still doing good in mathomo na sports. Kazi ni yakwa mwe tugithi gucie tutiariaga ranji twariaga after twatengera. Twathi gutengera ni gwanjiri ntwambite tugatengera ta thiko 3. Muthenya ucio tugithi gutengera kinjira atiriri ati umuthi ndukunjinda cause twathia twashindana arĩa magu perform wega nĩo mathia the next level. Ngĩmwĩra ni sawa na niĩ nditindanĩrĩre
tondu ugwiciria no uria ciana ciaragia. So tugithi tugiteng'era, twathi guteng'era twateng'eragira barabara-ini main tondu cukuru itu ndwari na kiwanja kinene tungiathire mahenya maya ma 100. Tugiteng'era aikarite next nani riria twarirwo go twathi ndakinya handu kwari na riũa biũ, ni ndirikanaga ni ndanjirie kuigua ngwa no teng'erete ihenya ndaugua ngwa na ngona heni ngarigwo atiri ni ndina thina tondu kwina riũa na ni ndiarikirie kiria kiu, ndiarikirie nginya mwisho ngiringika. Ndaringika niguo ndoirwo ene andu arimu mageria kunyita matiahotaga, no hindi ria ndaringikire ni ndi unconscious, ni ndaiguaga uria marauga from far but ndingiahotire gukira. But I remember hindi ndari unconscious ni ndonire mamu wa muiritu ucio wanjirite na muiru wake, of which both of them were my shows. Nio ndamonire umwe njikareire haha maguru no ngikareire haha kinjita, anjuragia wituaga wiu. So kuma hau niguo ndagianire muno na andu mwisho arimu makiuga murimu uroneka tari undu serious, reke tumutware thibitari. Ria ndatwari hindi tuika Nyahururu, ndatwarwo Nyahururu General thutha wa kwa ithimo nyingi muno ngioneka ndiri murwaru. And so kumania na hau arimu makiuga something funny is going on, niguo shosho itumerirwo manjenjie cukuru ndwarwo in a private school, ngoka cukuru yo gwika kigeranio. Na niguo mekire ngitwarwo na cukuru ingi, na hindi ya kigeranio gioka ni o karatathi kaigagirwo ngaringika. Ndokagira ke hakuye guthira, o kangi kaigirira okwo ni mathabu maigirira. They were attacking me. O iratathi rigirwo ngaringika. O iratathi rigirwo ngaringika. Yeah. Nio mani ataka. Ariu ucio mari airu acũcũ witũ eri. Na marakuria ki? Majirie bitterness hindi ndatuirwo head girl day grade 6. But it doesn't concern them. Iliuma watu wengi sana. Ni aturire andu aingi muno. So ni ndekire kigeranio no gutire kigeranio ndekaga ngarikia ndi cukuru ndokaga top ndoka either namba 2 kana 3. So ni ndekire kigeranio kia 8 no gutikira karatathi ona kamwe ndaumire ndikite ngarikia tondu haria ndaiguagira ndakoraga o ni mekite muno. So ni ndekire kigeranio giakwa na ngirikia na bado ngika once in a while no ndatakagwo. So gikigeranio giakinya kiuma muthenya uria ndagirire kigeranio ngikora nake no guagira. Ndathi ndaneyo karatathi gakwa ni ndona performance yakwa ni ndaringikire tondu ndietikirie na ni athekire muno muiritu ucio. Ni ndanegio result ciakwa tukiinuka ndakinya mucii muiritu ucio ni okire baadaye tondu kuona gutu gutiari hakui na mafuku maria mako mothe morite akindehera. So kuma hau wakinya ni kogo no amaiyete no wa makuite no kani ndamurie atiri wa irimo mafuku makwa marariko kijani nderu ni mamungue na ngiro tafuta kigeranio ngamacokia na nikio ndamare ndajirie kuria matwaraga no nio mari na mafuku acokirie mothe exercise na text mothe. So kumania na hau ni gwakinyire hindi yago bado no ndetirwo cukuru njega but ndiari to my expectation. Na gwakinya ni guthie secondary ni ndiatwarirwo boarding cukuru ya ndari thi makiwa ni merirwo ndina issues rimwe na rimwe ni ndiragwa makiuga nyabe njikare mucie thome like form 1 thome day school arimu aciari mani observe ngatwarwo form 2. So ndiatwarirwo bado iyo form 1 in time, ndatwarirwo form 1 mai hakuye gwika kigeranio kia mwisho ndaikarie bado mucie. Na gwikaikara niguo ndiria ndajonire cukuru ndatwarirwo day school ngikora bado muiritu uyu uria wagiaga mafuku makwa at the same school na kirathi kiria ndathurirwo nikio ari. So magithi makiaria na principal makimwira cukuka witu akimwira uyu matiagio ni gukoma kirathi kimwe na tukitigithukania nake ndakana ingire kirathi kiria ndi. So ni twathire na guthoma no ndari mucie ni ndathomaga. So na ndathi secondary school ndathire ngi perform wega ta andu aria maingirire cukuru in time. So ni ndendereire guthoma na muci gutiari kuhuthu tondu cukuru yo ya school yari kunene muno na dire expect ndoma cukuru thairia gukinya gujuke ngora indo itirira thambio thambie nduge na njike everything. Ni kuma riria ndemenyire ni ndi ndona cucu itu akiruga kana agithambia indo kana akihura nguo ciake. Riria my aunt manenehire makihika makirikia cukuru wira ucio ni tani ndatigeirwo na cucu itu ni spoilete son ciake muno.
So wakoraga urahura nguo ciake, ukahura nguo cia guka witũ na hura cia my uncles, watu wakwa above 40s. Na ruke hinganda yake kira twareranirwo nakio kiari mbere yakwa na kirathi kimwe. So it was very hard. So ndakinyire handu ngimwira nie ndirenda undware boarding school, ni nogetwo ni day school. Na akirega. So ngiaria na my uncle waikaraga Mombasa, ngimwira nie ndirenda gutwarwo boarding school tondu ndirakona time nginya ya guthoma. Urarutithio wira nginya late at night na wathi guthoma ukero ni urahitwo gutiari na thitima twahuthagira tawa. Nya waste maguta matawo thio gakome. So rĩndarĩra my uncle akĩnjĩra cukuru ciahingwo December ũgakua mabuku maku na indo ciaku ciothe na utanahinga cukuru wetie living school wetie living yani ya transfer na ndukareke shoshu itu ndu wamenye ugo niguo ndekira shoshu itu ndamenyire ndo ya transfer. So ni ndokire kwa my auntie ungi wikaraga Ruiru na ihinda rĩa kũhinga cukuru rĩa kinya my uncle ni athiaga Dubai, ageraga indo Dubai agoka kwendia Mombasa. Akĩnjĩra nie ndĩrona kacukuru kagocerwo ni cukuru tondu ni ndĩrona kangu kwa zika tondu mbia ciakwa itinaigana gũkũ indo iria ndaigana. So he ũrĩa njeteire cukuru ikĩrwo Kenya ndumirwo ni mũndũ ngore indo. So kĩrĩa ũgwĩka ũgũcoka mũciĩ, wacoka mũciĩ ũthi tu cukuru ĩyo ũrathomagira uthome anoko ni tamu wanu nyine ndigakũgira. Ngĩmũria rĩu gwĩka ũguo atĩa. One thing ni ndakiriririe na arimũ othe ni ndaheanire uniform na njerire cũcũ witũ ngũthi kũmwĩra atĩ ni ndakirire na ndiamwĩrire ngũthi gũface atĩa students na arimũ na nĩmoĩ ni ndakirire ndathie. So akĩnjĩra ndũĩ na otherwise cũcũ witũ arĩ mũkari mũno na guka witũ ngĩmenya ya ndameranie no makũnjũraga. So hwaĩ-inĩ ũcio cũcũ witũ nĩanjĩte ndahota January ndahota gũcenjia kana nĩngagũcenjia kana ndigagũcenjia. So hwaĩ-inĩ ũcio ndakinya mũciĩ nĩ ndathire ngĩmũria nĩ ũkũnjenjia cukuru tamu ĩno. Cũcũ witũ anjĩrire ndikwenda mũcene mandũ ĩbange ũthiĩ cukuru. Niĩ ngĩmenya nĩ ũguo no ndiamwĩrire nĩ nderirwo njĩke ona ndiamwĩrire ũndũ niĩ no gũkira ndakira. So the next day nĩ andũmire Nyahururu town thiĩ ngũrĩre uncle yakwa of which ndandũmĩte ever before. Uncle yakwa ũkorwo na depression akĩndũma ndĩmũgũrĩre cindano na ndawa iria ameragia. Ndokirio rũcinĩ tene na ngĩrwo retest by thaa ithatũ ngorwo ndĩ nyũmba. So rĩrĩa niĩ ndathire Nyahururu town o chemist ĩrĩa ndaingagĩra ndetagia ndawa ĩyo ngĩorio ndawa ta ici nditiagĩrĩirwo gũkorwo ikĩgũrwo nĩ ciana. Woka kũgũra ndawa ĩtano nĩkĩ no nĩ ndarĩ mwandĩke. O ndaingĩra chemist makarega. Tondũ ndakuĩte thimũ ya cũcũ witũ ndamũhũrĩra ndamwĩra niĩ ndĩrageria kũgũra o harĩa ndaingĩra nderwo ndawa ta ici tondũ ndarĩ gakuhĩ na ndiarĩ na kamwe rĩu ndahana tarĩ kana ka primary. Ngĩmwĩra no ndawa ndĩrageria kũgũra na nĩ maregire kũnyenderia. Anjĩrire ndikwenda kũmenya ũrĩa ũgwĩka. Thaa ithatũ yakinya hotaya na ndawa ĩyo nĩ ũgwĩtĩkia. So rĩrĩa thaa ithano ciakinyire ngĩona ai the more ndĩraikara na ndatinda akĩhũrĩra mathimũ ndagĩka the more arani threaten the more ngũikara no ngũkorwo na kabathi na ndikũhũrwo mũno. So niĩ nĩ ndathire stage. Ndathiĩ stage nĩguo ndacemanirie na he mwanake hĩndĩ ĩno ndatwarwo private twathomaga na sister yake na sister yake mwarimũ kũu na sister ũngĩ yake arĩ 80. So niĩ ndiũkũrĩa mwanake ũcio amenyeire. Nĩ atũmaga sister yake ũyũ warĩ 80 andehere marũa. No niĩ ndiumĩte reply ta marũa make even a single day. So hĩndĩ ĩyo ndathiĩ stage ngari ĩrĩa ndaingĩrire ndakorire nĩwe na brother yake mena ngari ĩyo no na ndiamenyaga niĩ ngari nĩ yao. So rĩrĩa ndaingĩrire ngari magĩkaihũria ngari nĩ agĩire chance ya kũnjaranjarĩria na akĩnjũria tũrĩte gwethete mahinda maingĩ kuma rĩrĩa warĩ primary ndũrĩ wanjokeria marũa makwa and I have always wanted to have a relationship with you na ngũhikie. Ngĩmwĩra niĩ ũngĩkorwo nĩ ũnyendaga kũhikio wanjĩtĩra ndarĩkia cukuru because I'm not in any relationship and I'm not interested. Thaa ici ndĩra focus na mathomo makwa. Na hĩndĩ ĩyo hakiri ciakwa ndĩna stress tondũ ndamenya he mbara ĩ mbere yakwa. So ngĩmwĩra ngũtũmĩtwo ndawa na ndawa ici ndageria kũgũra ndirenderio no ũngĩrĩre. So ngĩmũnengera ngiri na ndawa iria ndarĩ karatathi karĩa kandĩkĩtwo ndawa na agĩthiĩ na akĩngũrĩra. So ngĩmenya na ndathi ndahũrwo at least nĩ ngũkorwo na ndawa matigũkĩhũra mũno. Nĩguo ngari nĩ yekĩrirwo andũ ĩkĩihũra. No ngari yekĩrirwo andũ erĩ. Yarĩ niĩ na mũteja ũngĩ na rĩu brother yake harĩ mbere. Magĩcoka makĩra mũndũ ũyũ warĩ ngari atĩ ngari ĩyo nĩ ĩrathiĩ garage akĩrũme
ngirigwo nie ndarega kwirwo nyume niki niguo ndonire ngari ya rurumio ikiumia irima na tugithie guthie makinjira terehe turenda tuthi tukirogotaga andu a barabara tondu irima tuona ni kuikara muno barabara guti handu moire mundu na mathiaga rimwe twakinya handu murwanyi na agacuka murwanyi na ni anyuaga akaingira kirafu agatutiga haeri kumbe mararia na brother ake ani convince one kana ne gwitikira kuhika so ni twathire na hindo no ndirahurirwo mathimu ngimwira atiriri because ni ndetigira cũcũ witũ ni mũkũndwara nginya gate-inĩ at least uge niwe wangũrĩra ndawa na nigetha ndikahũrwo akinjira atirĩ na thĩna so ni twathi ni ndioi kwao ni twakinyire handũ na twakinya ngiona ngari ya ndaivatwo ĩraingĩra na barabara na nĩũrona barabara ĩno ĩraingĩra ni ya mĩci ngimwĩra atĩ mwathiĩ kũ akinjira mami witũ ni arathiĩ fellowship na mathaa make tondũ ni mathiagu atwira tumuteng'erie ndeke tondu tukumuteng'eria twa mu drop alafu tugutware nginya kwanyu and we promise you tugutwara nginya nyumba so nie ngitikia ria twathie twakinya gate-inĩ yao mamu wao ni iguire ngigwa tana kiuga ni muoka ndakika ĩmwe nyume niguo mwanake anjuririe ni ukuma ugeithie mamu kimwira ni ndikumwira ndio aca ni ndikumugeithia akinjira sasa ndo auna otherwise mamu ni aroka no me mamu kahani ndia ku introduce her girlfriend yake Allah ai ni ngiuga aca ngirega niguo anjĩrire atĩrĩrĩ rĩu only ni tensire biũ akinjira atĩ basi kireke nguhithe tutware mamu afutuke tugutware ngĩkorwo ndwenda kumugeithia hau hakuhĩ na gate yao niho nyumba ya brother yake yarĩ so niĩ ndaingĩrire nyumba ya brother yake agicokia mũrango mamu wao agĩũka akĩingĩra ngari niĩ ngĩciria mathiĩ na brother yake gũtwara mamu wao nĩguo after ngari ya ruruma ndonire okahingũra mũrango akinjira atĩ brother yake niwe watwara mamu wao no ni aroka nigetha mandware na tondu mathaa ma ukama mari makinu akinjira reke thie ngame agitiga cokia murango na njare na ahiga na nja ru ni ndi hau njikarite ha brother yake sitting jeterere ru brother yake ayuke nake aiko kama nigetha ma no urametekia no ndirametekia nginya kuhingitwo na nja no ni kuhingĩrio ahingĩrio ndugathie no niä ndeciria tu murango acokie tu innocent tondu ni ndeigua sister yake na mũirĩtu wao wa wĩra makiaria so ni ndeciria ni save ngari ni auka na mandware so ngikara ngiona ai nduma ni yanjirie kuingira we ndiramona karaka makigĩkia tarĩ aroka ndiramona we ndaroka na ndiraigua ngari ngĩrigwo atĩrĩrĩ fellowship guthirwo thaa 8 nginya thaa ici nduma ni ingĩrire mamu ndarĩ auma fellowship so mũrwanyi no okire na ngari akimeiga harĩ entrance-inĩ biũ mbere nigetha ndikaigue ngari yoka na magĩũka makĩingĩra kwao nyũmba so kĩndũ thaa ĩmwe naĩ nĩguo okire akĩhingũra mũrango akĩnjĩra tũthiĩ rĩu nĩ horirie nginya thimũ tondũ cũcũ witũ anjĩrire nĩ ũkuona ũrĩa tũgũgwĩkara na gukaguo nĩ matirĩ mahũra marĩ erĩ ngimenya hapana ni ĩyo bara ndigũthiĩ na already mũbangĩte kũhũra wamenya ndirĩ na uniform na nĩ ndoire transfer mũkũnjĩka atĩa niĩ ngĩmenya ndirainũka na ũguo nĩguo ndahikire niĩ ndiainũkire ũguo nĩguo kada arĩkia gũkama rĩu tũikarire kũu gwakinya kĩndũ thaa igĩrĩ nduma ingĩra biũ akĩni transfer nyũmba yake ya thutha ya brother yake akĩni transfer kĩndũ nyũmba ya brother yake na ũguo nĩguo ndakorire nĩ ndahika so ngĩikara nyũmba ĩyo like 3 days magokĩra rũcinĩ magathiĩ wĩra niĩ ngatinda hingĩrwo gwake nyũmba no mũirĩtu wao wa wĩra na sister yake arĩkĩtie form 4 nĩ mandehagĩra breakfast na lunch no mamu wao ndamenyaga so muthenya wa gatatũ nĩguo mamu wao amenyire kĩndũ hwaĩ-inĩ biũ ngĩhũrĩra mũirĩtu wao wa wĩra ngĩmwĩra nĩ ndenda gũthiĩ washroom so tondũ kwarĩ na gatumaĩ twaumire nyũmba ya mwanake tũmũrĩkĩte na thimũ igĩrĩ mamu wao nĩonire thimũ ndiũ nĩkĩ kaganja nĩ ng'ombe ahingagĩra mũirĩtu wao acoka nyũmba nĩguo amũririe atĩrĩ haiya ndakuona ũkiuma kũrĩa na arĩa matirĩ kuo na ndona tũtoci twĩrĩ nĩ acio mauma kuo nĩguo amwĩrire reke ngwĩre ma kũrĩa gũkoretwo na mũirĩtu thikũ ithatũ na niwe ngũtwaraga washroom akiuga what nĩguo ndatomanĩirwo nĩ rĩu ngĩũka ngĩinainaga ngĩingĩrio sitting ngĩrwo ndĩ introduce ndirahota nginya kwaria nĩ kũinaina tondũ marĩ ahunjia marĩ aciari a mwanake erĩ marĩ reverends so ndĩ hau ngĩinaina nĩguo nake baba arĩ head teacher arĩ na cukuru ya haraihu okaga Friday nĩ ũndũ wa kũhunjia koguo ũcio nĩ mũndũ endete gĩthomo na warutwo cukuru so baba wao nĩ agĩũkire ũrĩa okaga Friday tondũ akĩrĩ head teacher rĩrĩa okire nĩguo akĩrirwo nĩ mamu wa mwanake
Yocio muka wa murugu. Papa akienda kuringika tondu nona we ni muhunjia, mutumia wake ni muhunjia, na to make the matter worse, muthenya ucio ndahika tuko niguo ndamenyire mwanake uyu wahikia ni muhunjia. Ari pastor. Ni ndio ya. Mwehirie? Ari pastor. Ona wena mathaa ma kumenya. Ungemenyeire ku? Nie na hakiri ciakwa ana ndakuhunjiirie. Ni utuko niguo anjirie ni ngoragwo ndi pastor na ari na kanitha hingũrĩirwo kanitha wari na dollar like 200. Ari ordained pastor. Okay. Ru hau niho ni ndamenya kumbe na mwanake ni pastor cause ni ndikoretwo naye ni close relationship nake. Ngimuria tena we pastor na fafanyu ya pastor wahikania na jireno etariani kamuiste niki akijia ati ndagweterera ukarekia ukahikio ni mundu ungi. So nani ni nyonire handu safe. Nina maundu mothe ndiriguri arauga na ndiri na ru ni bata ni safety yakwa ndigathi kuhurwo. So ugo niguo baba waru okire oka akiuga hatikire na otherwise. Akiuga reke ru tweterere muthuri oke magioka makiingiria ngari mathiaga na matatu ya baba makiingiria ngari gukore mokaga tondu moka na nginya maripoti kwi imamu wao mamunengere mbia iria cikiuma cia wira nigetha ru akiumia thia karore muhiki kuria muhikiri amrorete kana ari okuo. So riria okire akihingura murango akorire nie na mamu wao na baba wao sitting. Agistoka agicoka na thutha itha kimwira coka haha ni kurathi ndukia unjire wahikanirie ari na ni ndioi. So ni twaririe na the next day baba akiuga atiri na otherwise akihurira thuri ya kanitha na magitumana mucii the next day magithi na makiheana nguo. No hindi ucio cucu ni anjethete muno tondu okite nginya kuroka ni Nairobi ndagicokire ringi na ngiri iri andumite nayo. And so ni ndaikarire na cucu itu ni acokire kuma Nairobi after 2 weeks na oka akiuga o nio mane guka itu ni waneanire nguo akiuga aca githomo giake gitingiurira thi tutingitikira. Oro mare maneanire nguo tutingitikira. So cucu itu ni okire nginya kure ndahikite ndi uria gwethire agioka na thigari. It was on a Sunday. I think it was the third Sunday, the third week. Na otuko cio ni ndarotete tunyitetwo ni thigari na ngimwira ai ni umuthi ndotire tunyitetwo ni thigari ure muno ungioya tu kiroto for granted ndatindanire. So kumbe muthenya majuke tunyitwo ni thigari. So ni ndari nyumba tu ngomete na sister yake ari kwao nyumba na ni kwa thuthuaga ngigwa murango wa ringariko ria ndahinguririe murango ngikora ni thigari ngiriguhe nikindeka akinjuria we ni witagwo Lydia ngimera akinjira we ni urenda uretu uria uikuhika ngirigwo thigari ciranjira atia ngimuria murenda atia cucu itu ni ehithite no ngiona kamucuri ka nguo ngiona aumira akire ahurite coffee akihura coffee akinjira na rua ume uguthoma ukiendaga no takwenda so ndenda henie ka ngo resist niguo ndanyitu ni thigari igiri ngikarigio katagati ga kifi katagati ga thigari igiri na tungikora ni twakinya police station. Twathi police station niguo ndakorire mwanake anyitirwo tene akiuma kanitha. Aya. Mamu nyitira akiuma kanitha tondu kanitha ngari yao ndiathiaga wira Sunday yatwaga family members kanitha arafu makainuke ruria maumire kanitha mekarite ngari ni meteire pastor makirikania na shirika moke nigetha mainuke hau ni ho anyitire. So kwikinya borithi niguo cucu witu akiuga akianjia kuhonjwo akiuga ati ni ndina miaka 16 of which ndari 21. Ala to ndarikire class 8 na over 18 but ndongiamenyire to ndari na kamwiri kanini. So ni ngiuga ndina miaka 16 na ngirara cero na akirara cero yake. The next day tugitwarwo the next ure mumaga cero kuria mutwaragwo next. Twathi ku cucu witu ni okire na bado kesi ikiendelea na gugituika ati nie na cucu witu muthenya ucio ni ndigukoma cero ni na cucu witu tuinuke mucii ni ngiuga ni ndikuinuka. Okay, the next station twatwarirwo mwanake ni akomire no ni gugituika ati cero yatumia ndire na atumia ndire gutie na atumia koguo ndire safety ngikoma. Ngimoria ngikoira ni murandaririe cero iria ngi nikiona riu ino mutingendaria niguo ndwatwikire nyiruke na cucu witu. Ngiuga ni guku ndirahikite ku niguo ngwenda guthi ku niguo ndigwa ndi safe ni ndirainuka nake tondu ndamenya ndainuka nake aguthi kuhura na kunuma. Niguo after thigari kunjariria akiuga na tutiguthi mucii tuguthi Nyahururu town tuwe nyumba. Twathi twa hotel yo twakomina cucu witu ni anihonjire muno utuko
Shosho witũ. Okay. One thing, ngĩthiĩ gũcemania na mwanake ũyũ I was a virgin. So akĩnjũria atĩrĩrĩ, are you still a virgin? Ngĩmwĩra how? 3 weeks. I'm not. Akĩnjũria wĩna nda? Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ. Tondũ ndi mũndũ ena nda ũrĩigua niĩ ndiũĩ. So ũndũ ũcio ngano watumia aigua one thing atukania akĩnjũria nĩũkwenda gũthoma. Ngĩmwĩra ndigũthoma. Ndigũcoka cukuru tondũ kono wendaga gũthomithia nĩ ũngĩathomithia. Another thing ngũcoka kũ nĩ njũ mũrĩtinda mũkĩnuma mũkĩnjĩta mũmaraya. I know you people. And another thing, ndiũĩ thaa ici kana ndĩna nda. Shosho witũ atwĩraga ndingĩkũrera ngũrere ndingĩrera nyũkwa na ngũrere mwana. Ũngĩgaciarĩra gwakwa ũkawe mwana ũcio ũkamũrĩa thire. Ngĩmwĩra watwĩrire ũnjĩraga ndũngĩrera mami witũ na ũndere mwana. Thaa ici ndiũĩ kana ndĩna nda kana ndirĩ. Rĩu thiĩ kũu ũrĩa wanjĩrire ndĩ mwana njetere ngagĩe mwana ũnjĩre ndĩmũrĩe. So ngĩmwĩra niĩ ndigũcoka. So the next day after twakoma mũkawa ũcio tũgĩthiĩ tũkĩgũra thermos na akĩgũra breakfast agĩtwarĩra mwanake. Ndatwarwo nĩguo nĩ ndathire ngĩkwo age assessment. Already Shosho witũ nĩ involved students department ngĩthiĩ ngĩkwo assessment na result cikĩonania after result ciuma cikĩonania day above 18. Okay. Shosho witũ akĩrwo family no ya mwanake ũyũ no ĩgũthiĩte na mwanake no akũingĩ tondũ ũrugĩte ahikĩtie under 18. So thigari kimwĩra nĩgetha na nginya aciari ũcio nĩguo mamwĩrire nĩ tũtirĩ haha tũgũthitange. Nĩ hanu nĩ tũikare na ciana citũ ciugo ũrĩa ikwenda. Cause hatirĩ kesi ya kuoha mwanake ũyũ. So ao maugire matirenda kesi nĩguo nderirwo choose kana ngũthi nake kana ngũthi na mwanake kwa mwanake nĩngiuga ngũthi kwao. Nao makiuga nĩ tũgũthi nake na nĩ tũkũ make sure anokorwo rĩngĩ ndakũrĩkia secondary school nĩ tũkũ make sure nĩ ingĩra kothi ĩrĩa ĩngĩmũteithia mũtũrĩre-inĩ wakwa, of which they never did that. So Shosho witũ nĩ athi na niĩ ngĩthi na mbere na gwĩka kĩhiko-inĩ na ndaikarire kĩhiko-inĩ kĩu until 2013. Na hĩndĩ ĩyo warĩ mũritũ kũrĩa Shosho arakũria? Ndiarĩ mũritũ. Okay. Of which niĩ ndiakĩũĩ ndokire kũ realize baadaye. So nĩ ndaikarire na ngĩgĩa nda yakwa ya mbere na ngĩgĩa kana gakwa ga kairĩtu. Okay. Na ndagĩa kairĩtu kau mathainĩrwo nĩ anjĩrire atĩ andũ marabanga ũciari makagĩa cancer kana magatuĩka thata. So niĩ ndagĩa mwana akĩnjĩra mũndũ akĩongithia mwana ũguo ndũgĩaga nda. So akĩnjĩra ndigeke family planning na just in case niĩ thiĩ njike family planning ngĩe cancer kana rĩngĩ ngatuĩka thata mwana wao ndangĩgĩa yani sani wao ndangĩgĩa mwana ũmwe. So kĩrĩa gĩka happen out of that nĩ thĩna wakwa. So niĩ ndiarĩ na any exposure na ũrĩa nderagwo nĩguo niĩ ndetĩkairie nĩguo. Arafu the funniest thing manjirie family yao they live a very reserved life. Okay. So ndiaingĩranaga na maneiba kana kĩ okorwo nĩ Sunday tume hau nao na ngari o tũthi kanitha njokio. So gũtirĩ handũ ndathiaga na kũu nja especially tu Sunday rĩrĩa twĩnao kana rĩrĩa twathiĩ fellowship twĩna mwanake kana twĩna mamu wao. So gũtirĩ handũ niĩ ndakoragwo nginya na ile kũnyitana na andũ kana kĩa kukwanga. Okay. So nĩ ndagire kana gaka ka mbere gagĩthi kũnina mĩaka 2 nĩ ndagĩire ndenge. Ndagĩa ndenge ĩyo nĩ yahire stress mũno. Because most of the time ndaspendaga ward. Nĩ ndatũraga ndĩraga tondũ ndarigagwo atĩ rĩu andũ arĩa twathomaga nao mariugaga atĩa atĩ maigua nyingĩ ndĩna mwana ũngĩ my aunts andũ aitũ mariugaga atĩa. Rĩu nĩ hakiri ciakwa ciũragia ũrĩa andũ makuga. But na after gũkuona nda ĩyo noko yarĩ ya high risk Ngai nĩ ateithĩrĩirie na ngĩgĩa mwana. Na ndĩ kĩhiko-inĩ kĩu Shosho witũ nĩ aiguaga guilty mũno tondũ nĩaugaga nĩ ndatumire mũgũri akahika. Tikorwo nĩ ndamĩkĩte a good relationship nake ndangĩetĩkĩrĩrie gũka atĩ nĩ ngũmũhũra na nĩ makoro nĩ okire no ngĩamũhũrire atĩ arĩ wrong. And another thing maũndũ marĩa aragerera thaa ici nĩ ithuĩ result of which twarĩ na hope nene mũno na gĩthomo gĩake. So nĩ ageragia mũno kũni support na kũnyonia love. Nyũmba ĩrĩa ndahikĩire yarĩ nyũmba cia Nyahururu nyingĩ nĩ cia mathirebu na mbaũ. Yarĩ nyũmba ya mathirebu sitting na bedroom yani double room. So Shosho witũ tondũ gwitũ kwarĩ na mũtitũ mũnene mũno na nĩ endagia mbaũ na nĩ endagia mathirebu. Hĩndĩ ĩmwe atũramĩte mbaũ igĩtigara nyingĩ mũno na akĩnjĩra nĩgetha wĩigua wĩ comfortable nĩ ngũgwakĩra nyũmba nĩ ngũkũhe material wake. So nĩ aheire material ciarĩ nyingĩ mũno nĩgetha njakĩrwo nyũmba nene.
na ni ndanegirwo material icio brother inro ari gathingira. So baba ona mamu wao makiuga material icio cigwakira mũrũ wa nyina. So material icio tiri ni ciakire mũrũ wa nyina nyũmba nene mũno gũkira iria ndari. Ni ndia no ndo ngeigire no gwikirira. So ni ndaikarire ngeikara until 2012 shushu ito ni ajirie kurwara na akiguthwo ni stroke. So uria ni supportaga muno ni ajirie gucoka thi na 2013 February ni gushushu witwa kwire. Akwo ni twokire Nairobi na tuyuka na tukimuthika. Twamuthika thutha wa gucoka mucii tondu nona ni ndiramenyerete ana hindu emurwaru bado ni ani supportaga hari ahotaga. Mwana nake ni amenyerete ka support karia akuma gwitu. So ndirikanaga ndauma mathiko mwana kio kiria kinjira ndokire ta muthi hwaini ngiuga ato ni njikarite shushu ito aikarire like almost 3 weeks nigetha thiko tondu ari na biro nene muno Kenyatta tondu ni aikarite machine ihinda inene. So rera tudoka ngiuga atiri ana tondu njikarite muno gwakwa itari gwakwa reke ndugire muthuri we athire mbere yakwa like 2 days afu ningiuka baadaye yuga tondu it has been long kuma gorode gwakwa reke ndugire muthuri nguko rucine na chapo. So ni ndokirire after ndoketa hwai ndokira rucine ngikora muthuri ni okirire ni ngikiciria atiriri okirire athukama na ngigucokia thutha mundurume ngimuhikira ndari anything nothing ndari onake. But ria twahikanire twanjirie kwirera twambire tukigura turi giturera tugitwendia tukigura gacau kau gigatwira tukiendie njawe yatuika kimori kinene tukigura ng'ombe yakoretwo yaciara noguo niguo twanjirie kugia indo. So nie ngeciria ati muthuri okirire tene athi gukama nigetha atware iria ndokira ria ndokithie kindu thaigire ndaigira riko ngikora gutire na iria koguo ndakamite ngiriguka ikeko nie ngithie ngikama ngicoka ni ndongiona mundu wa wira na kukianda agitua mahuti ngithie ngimuria ari muikamba ngimuria matheka ni wonete ubaba wa ciana akinjira ekuria okire tene muno rucine mehau makiaria na mamu wao agiuga wakamwira akuma kwi mamu wao okay nyumba gwito reke ndimu surprise ngita mundu ucio wao wira githinjira nguko ngigerera nguko na ngiruga chapo ngirikia kuruga ndiramuona thaa 5 ni ikinyire ndari aroka ngiruga ai niki gikimaria na mamu wao ni okire almost thaa 5 na thaa 6 tari nginyu riria okire akinyita murango wa frame mweno noyo akinjira mwari wa millionaire nyukwa tondu shushu itu ndamwitaga mam ndendaga andu mamenye ndiri mami akinjira nyukuru araguturikitie umenye riu ni arakwire ngimwira ndurikitie nake ati rugo kugwito ajitire mwari wa millionaire ati guku gwito guikara uria tukwenda feria to which you na ciana ciaku muthi mwatwike shukura Nairobi. Ngimwira ciana iriku nitayukire gwaku na mwana na mbona umeniambia hivyo ngimwira tariki mukwaragia na mamu wanyu kuma rucine ungiuma atia kwanyu na thutha wakwa na mamu wanyu mathamo mothe oke unjire uguo niguo anjiri nie ni ndaririre muno ngithi ngikora first second born yao muiritu ngithi ngimwira uyu uma guku kwanyu no kokanjira o sister yao ni aturirwo muno na akira mamu wao mwakimira kau ni kaundu kanini ringi mundurume he maundu athi thuru nikio giatumathi uguo. So ni twendereirio uguo na after like 3 months after ushosho witu akua mwanake muthenya umwe akinjira ati nionero wira Eldoret ni brother yake na niguo arenda guthie. So within 2 days akihariria rucini rumwe na akinjira ningi mwaga akinjira ni athie na ndirikana muthenya ucio agithi there was nothing in the house only shube na mashani ngimeru ni to survive atia na ga first born life ni kanenire miaka 3 karabatha kuingirio cukuru akinjira ndathi ni ngatuma mbia after mweri umwe guhota kuingiria mwana cukuru. So nie ngimutrekereria na agithi hindio twari na ng'ombe 3 igire ni cia kamagwo kimwe kiari kimwe na gacau kangi kari kanini na kwari na mburi anga 5 na ni kwari na thungura ni kwari na nguku. So ciothe ni ndatigirwo manage na ciana no ng'ombe itiari na iria riari ringi ciarutaga karia kanini gatahota gututeithia tondu ndaciguragira cumbi iria rendio ni ndio kuria twaraga mbia hakuhi ciothe. So ng'ombe itiarutaga iria. So na mundurume agithie gwakinya kindu thaa 8 rwathire rucine
ngiona arume atatu moka mucii makinjira twagira ng'ombe ngimwira mwagira ng'ombe ciao atia ehe muthuri waku ni atwenderia ng'ombe na thimu na twathogorana ruciari broker na twamutumira mbia ngimweria endia ng'ombe mbia cigana kinjira endia ng'ombe makinjira mang'e ng'ombe iria endio na endio 30 na 500 ngimweria ciko mbia ni twamutumbira no atwira tukunengera 500 500 yeah ngimweria how out of 30 na tena ni guti handu ni njui athire wira ng'ombe endirio thaa cigana kumbe atanathie ni mathogoranite ng'ombe endetio kichini ya maji so nie ngitengera kwa mathaini rungi mwira ehe ni nderwo ng'ombe ni endio na mbia ciatumwo 30 na auga nengero 500 of which ni arathia aratiga nyumba ita na anything na first born yagire no kuingira cukuru baba mamu wake njuria ru urenda atia ngimwira guti ng'ombe mararuta kuria guti ng'ombe ndiramanengera na ngiko ng'ombe no nginya yume no nginya hurire dadi ndimwire ng'ombe ni endio na ni athi anjuri ucio muthuri urahurire ni muthuri guka ni muthuri wakwa ndukuhurithania mwana wakwa na ithe uneane ng'ombe so weru twoguo kuga atia ni ngireka moye ng'ombe ngicoka ngimera na 500 thimu munege mumutumire ndikomenda ni ndaigirire nyumba na ngirira muno ngira Ngai na ruha nini nawe Ngai so make a decision ya work hard nigetha ng'ombe no yatiga ndimetwire mahuti na ngimenye uria go survive so nda ungirora kiana giki kiara giki kihurite arama ndetamaga hindi yo to ndi so stressed ndina stress fio ndona twana twiri tufuatanite na maundu maria wanje kugeria ni uraruzire shushu wanyu so nindang'eng'anire na Ngai akindeithia ng'ombe kianjagia kuongerea karia rundo ya karia kau ndendia ngaitha mundu wa gibarua agoka atanarima ngamwira twire ng'ombe mahuti maria ikaria rucio na Ngai tondu ni watha nyingi nindanjiria ku develop in a way mathainro ni anjirie ntaguturwo so ngengera kiama kiarekia irio so ndiagaga irio na aliarize de kiama kia irio nake ni akiingira kiama kiu Ngai akindeithia in a week ni ndaheanaga gibarua ta maita meri na kana kare ka first born ngikaingiria cukuru so ni ndahota ni ngota guthi njohe ng'ombe ni ngutwira thungura na hote kuhikua habori so ni gwakinyire handu after almost 4 months mwana kiori agioka muthuri oka ndokire direct gwakwa okire kwa ru hindi life yakwa ni njega so mundu haira kinjira tirire haya baba wa Karen ni okire ngimuria thaa cigana okire kindu thaa 8 eko uria kinjuria tondu we ni ngimuria ni ndiui tondu ni ndiari compound ni ndari mugunda mwisho ngimuria ni ndiui ngimenya no oka na tondu ni njwire nginuiritwo we are doing well tutira safai nikio woka na ni hindi yothe ndanjaragiria na ndahuragira thimu so ore ndamwikire hindi iria ingi ngira mundu wa wira thinjire nguku ngiruga nguku na ngiruga chapo aukire nyumba aukire hakwe thaa 2 niguo okire na mugate ino ya broko nuthu na bera ici cia yeru but mugate ngiruga tiri mugate nuthu mako no wenyurire kind of matharau oka ngimugeithia akigira agikora ciana giteini agicigeithia ndaninire 15 minutes agicoka kwao acoka kwao ni ngiikara hau ria thaa 3 yakinyire ni ngithi ngikomia ciana na ngihinga murango no na kamucumari nigetha agiuka gitindike okiri utuku kabisa ta thaa 6 mario na nyina oka ni gwanjiria atiriri ni njui ndwendete gica muturire wa gicagi no turita ugatwe biashara thaa ici ni ndetikira twendie ng'ombe ici twendie ng'ombe na twendie mburi tutigie kamori hari na tucau twari twiri tutigie gacau na kamori arafu na twendie nginya thungura na twendie nguku tutigie tu kamori twiri tuthi tukanjie maisha na ikuru as a way of kind of apologizing no hindi no atari kuo ni ndaremete waru ekanyima na miji na waru na miji waru na bebe na waru ici ndaceremete no no bebe thia gukuhiria kugethwo ni ndonete ni ibatwariganite na mundu wari mutongu muno ni ndonete ari handaga bebe waru rugwa mabebe hakui kugetha agetha mabebe agetha bebe ukona ni arimira waru so getua nigetha ndikage waru January
reke nie hande waru afu ngihandire waru gĩtiribũ kĩu November na December waru ciakoragwo na goro mũno. So nyina anga waru iria nĩ cia mũtu tondũ ngĩhanda waru icio ndahandaga kiciri ndiendaga mũndũ amenye nĩ ndĩrahanda waru. So rĩrĩa ndagethire mbembe makiona minji na waru ciarĩmĩrwo nyina nĩamakire mũno. Kumbe waru ciakwa hau niho ciakĩrwo bangĩrwo. So mwanake nĩokire waru ciakwa tondũ ndirikanaga twathire Naikuru November. Nĩ njũĩ mathaa nĩ marahanyũka mũno. Ũkwenda ũthiĩ ũrengarengete. Yeah. So mwanake oka akĩnjĩra atĩrĩrĩ twendie tũngĩngĩtĩkĩra na tũkĩendia. Twathiĩ Naikuru akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngũthiĩ ngamba nĩ twendia kila kitu ngathiĩ Friday njethe nyũmba nawe njoke Saturday tũhame ithuothe. Agĩthiĩ Friday agetha nyũmba Kambazi ti Naikuru town agĩũka. Oka nigetha rutũ Saturday gwakinya akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũgũthiaga nigetha niĩ ndige ndabanga ũhoro wa njaũ ici na mbũri tũtiendirie njĩrĩire baba auga tũmbũri itikendio na ngũkũ. Nigetha ndige ndabangania tũmenye ũrĩa irĩragwo niĩ nĩ ngoka Sunday na njuke na ngasi na njuke na mbembe. So rĩrĩa ndathire ngĩkora akomborete nyũmba kwa mũndũ ngatuka ũrĩa mũndũ ũngĩ angĩaka nduka gwake nja hau hakuhĩ na gate nyũmba ya gĩthiũrũrĩ nyũmba iria ciakwa cia gĩthiũrũrĩ ngĩrigwo atĩrĩ ĩno ĩngĩingĩra atĩa itanda igĩrĩ. Mũndũ ũcio nake nĩamakire mũno kũrĩa kumbe nĩ ndauga nĩ kamwana kanini karanjagia maisha kumbe nĩ mũndũ wĩna family nĩguo anjĩrire plot next ngĩthiĩ kĩhoya nyũmba. Mwanake ndokire Saturday okire Sunday oka kwĩ mwarĩ wa nyina ikara Kambazi okire agĩthikwo. Baadaye nĩguo okire nyũmba very late oka akĩnjĩra na rĩu nĩwona nĩwe wĩna mbia ciothe iria tũrendetie. Akĩnjĩra cousin yakwa ũrĩa ũkoragwo Naivasha anjĩrire mũndũ ũrendia gĩbanda kĩa nguo nĩ gĩbanda kĩna wĩra mũno. Gĩbanda kĩu kĩrendagio 70 no nĩ nderona nyenderio na 50. Na nĩ ũndũ nĩ wĩra ũrathiĩ na mbere no mũndũ ũcio arathiĩ nja wa bũrũri. So ndĩreciria no thiĩ no kĩrĩa ngwĩka we ngũgũtiga gũkũ kĩrĩa thiĩ ndathi kũrĩa nda stabilize mũtũrĩre nĩ ũgũka baadaye na ciana. Ngĩmwĩra atĩrĩ tondũ gũkũ tũrĩ ageni we are less than 3 days here na kũrĩa bado wathi nĩ kũgeni tũtithi kũndũ kũmwe twanjie mũtũrĩre hamwe. Akĩnjĩra akĩinsist mũno akĩndiga. Mũthenya ũcio nĩaumire the next day nĩndamũpakĩire mattress ya ciana ngĩmũgaĩra thaburia iria ndarĩ nacio na ngĩmũpakĩra nguo na agĩthiĩ. Niĩ ndatigĩirwo 5,000. Ngiri icio 5 nĩ ciaronderwo njige wĩra na nyingĩrie mwana cukuru. Ngĩmũria atĩ mbia nyingĩ ciothe agĩthiĩ nacio. Athiĩ hwaĩ-inĩ kĩndũ na kũu thaa 9 akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩakinyire Naivasha. Ngĩmwĩra nĩ sawa na nĩ ngũthiĩte gwetha handũ ingĩiga wĩra wa grocery. Nĩ hĩndĩ ndĩ nyũmba nĩ ciana ndĩrahe irio. Akĩnjĩra gĩtũmi kĩrĩa ndakũhũrĩra ngwĩre from today you are not my wife. Watigwo. Ngĩmũria aje niĩ ngĩciria nĩanga nyũmba ĩyo tondũ kĩrĩa ageni ndikĩmĩoyaga nĩanga gũtarĩ na network. Ngiumĩra mwena wa bara. Gũtarĩ na network. Rĩu njigua kana nĩ ndaigua wega hau bara-inĩ nĩ ngũigua. Ngĩmwĩra tuuga atĩ akĩnjĩra from today you are not my wife. Ngĩmũria reason akĩnjĩra I don't want to explain myself just that. Ngĩhũrĩra mamu wao ngĩmwĩra mamu wao arĩ seminar na tũyoka gũthama mamu wao arĩ seminar ya hunjia. Ngĩmwĩra ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũthuri na njĩro anjĩre ndũĩ athuri tũkoragwo nao makoragwo mahana ta ma watchman maitũ na watchman no mũbute kana ikare na to nginya ũkorwo na makoragwo hau ta ma watchman. Ngĩmwĩra njerethera niĩ ndĩra understand. Akĩnjĩra mũndũ akwĩra ndarakwenda just move on na tondũ nĩ ũrĩ kwanyu Nairobi so just wende. Ngĩmwĩra gwitũkũ kũu ũrauga. Akĩnjĩra ndũngĩaga no kondũ waga kwanyu immediate aciari wĩna andũ anyu. Ngĩmwĩra tarĩ ũndũ mũra plan tondũ ũrĩa ũraria nĩ ta ũndũ ũraria na ndũrĩ short. So niĩ nĩ ndarĩrire mũno ngĩruru gwĩka atĩa na agĩikara akĩhũraga thimũ akanjũria atĩrĩ haiya nĩ ũrebanga. Nĩguo hwaĩ-inĩ anjĩrire atĩ if you don't move on ome sister ciakwa na brother yakwa magakorwo magũtandĩke na magũikie nja. Ngĩmũria manjikĩte na nyũmba nĩ ya gũkombora itakĩrĩ kwanyu. Ngĩmwĩra rĩu na waru ciakwa ndĩragethete na ndarĩ na ngurubu ndĩrarĩ ndĩe irio na heo mbia how about that na waru ciakwa nĩ ndĩrabatara kũgetha. Akĩnjĩra icio nĩ ngamenya ũrĩa cigagũkinyĩra baadaye. No mamu arario tondũ na kumbe already mũgũnda gwakwa nĩ kũreketio andũ a wĩra nĩo already manjĩtie kũgetha waru. So mimi sikuwa na otherwise ndathire ngĩoya mbia icio ngĩthiĩ ngĩgũra suitcase ngĩũka ngĩbanga indo ciakwa. Rũciũ rũcinĩ hakuhĩ na harĩa sister akĩikara brought he mũndũ waruga mandathi. Ngĩmwĩra mwarimũ tondũ mwarĩ wa nyina arĩ mwarimũ na mũtumia mũthuri wa mwarĩ wa nyina arĩ mũhunjia. Ngĩmwĩra
mwarimu uyu kauko ehikitio ni muhunjia auma umunengera cabici ni cia brother yake. Uguo niguo ndahicire ngari ngiuka Nairobi. Uguo ndabicanire? Ndiabicanire. Ugwika atia? Ugwika atia tondu angikwa nginya mathaino ndaraku defend. Na ndona kundu ugucoka na already muthuri ni athiro ugwika atia? So ndaumanie na kuma ningioya twana twakwa tweri kaka kamwe ni kongaga kae na mwaka na mieri ina. Ngeica ngari ngiuka kwa mai shosho witũ ikara Kabete arutaga wĩra kũrĩa approved school. Kũu nĩkuo ndaikarire mĩeri 3 tondũ ndarigwo ndĩrathi gwitũ. Nona shosho witũ nĩ akuire guka witũ ari mũkari mũno. Niĩ ndiathire mũciĩ direct. So ngĩrigwo ndĩrathi kũu approach guka witũ atia. So nĩ ndaikarire kũu mĩeri 3 na igĩkinya handũ ngĩigua rĩu nĩ ndĩrabatara kwanjia life. Nona mũtũrĩre wakwa ndiandĩkĩtwo na ndiaikarĩte tondũ rumĩte cukuru. So rĩrĩa ndacokire ngĩthiĩ mũciĩ guka witũ anjĩrire atĩrĩrĩ, ithe ndwaregire gũthoma, ithe ndwonire kĩhiko nĩ gĩa bata mũno, niĩ kĩrĩa ngũkũhe no shelter, kĩrĩa ũrĩrĩaga na kĩrĩa mũrĩnyua na ciana ciaku, it's none of my business. Cũcũ witũ agĩũka gũkũ nĩ atigĩte ng'ombe cia zeros grazing. Na gwitũ mũciĩ ũngĩawonio mũĩ na nja nĩ ũkuona nĩ mĩciĩ ĩkoragwo ĩ nyũmba ya ngoroba no ndĩkoragwo ĩ ndĩku na ĩ hakuhĩ gĩthĩga taũni. Koguo nĩ andũ mĩciĩ ĩrĩa mũngĩciria kũu nĩ mĩciĩ mĩega mũno. Na guka witũ ndarĩ na mwana areraga na iria I think nĩ anyitaga makĩria ya 30 per month. So kĩrĩa okagira rũcinĩ agakama iria rĩothe agatwara na nĩ Kiambu iria rĩendagio maita 3 rũcinĩ thaa 7 na hwaĩ-inĩ. Akuoya iria ta ikombe ta gĩkĩ atigie anirio kũiga hau no ruge cai no muhe. Kwĩna nkoci 3 tondũ ndakwĩrire cũcũ witũ nĩ spoilete ciana ciake mũno. Kwĩna anko 3 na kwĩna cousin yakwa uria bado twarereirwo nake no ari na twana twĩrĩ niwe warĩ caregiver ya cũcũ witũ. Cũcũ witũ akuathire na mbere na gũikara kũ. So nĩ ndaikarire kũ na kũhangaika guka witũ ararĩa mũkawa kwanja kĩamba akĩoya gasi akĩendia na akĩendia mũtũngi. Nigetha tũgĩe hakiri tũigũ tũtirĩ comfortable tũthi twakĩhike. Ndĩrenda kũigua rĩu waima kwa guka nĩ ũndũ wa mahinda. So ndaikarangire kũu na bahati mzuri ngiona wĩra. Na ndona wĩra ngĩhota kũingĩria ciana ciakwa cierĩ cukuru. Na one thing nĩ ũndũ wa ũrĩa niĩ ndaiguaga ngĩgrow up andũ maugaga atĩ ũngĩhika wĩ virgin muthuri ũcio kĩhiko kĩu gĩtithũkaga. So rĩrĩa gĩathũkire niĩ nĩ ndahĩte I hated men so much. Na ndiendaga kwĩ involve in any relationship. Hakiri ciakwa ciaciragia tu ũrĩa ngũrera ciana ciakwa. And so I was so much focused kanitha-inĩ na kũu nĩguo ndacemanĩirie na kĩhiko gĩakwa gĩa kerĩ. Mũhunjia kana mũcirika? Ndarĩ mũcirika. Kwarĩ gĩkundi gĩetagwo Mountain Movers kĩarĩ gĩa Gĩthũngũri town. Marĩ makanitha ma interdenomination, kanitha cia nyingĩ andũ magacemania magakorwo na gĩkundi mekaga makesha. Ũguo mũndũ wamuoneire kũu? So nĩwe wanyonire ti ndamuonire. Nĩ mwananĩire kũu na njĩra nguhĩ? Sure, so niĩ ndĩ praise and worship -inĩ hau nĩho aninoticeire. Na nganoticagia mũndũ nĩ andoraga mũno no he mũthenya ũmwe wakinyire akĩni approach. No ndarĩ wa kanitha itũ. Ani approach na akĩenda gũkorwo na relationship na niĩ na tũkĩanjia relationship of which yarĩ wĩra na nĩ ndarĩ wĩra. Niĩ ndonaga off once in a week na ndona off yo most of the time ndamĩheaga ciana ciakwa rĩngĩ gũthiĩ kũhũra nguo, hũre nguo ciakwa njoke rũthiĩ mũciĩ hũre nguo cia ciana ciakwa tondũ ciana ciakwa nĩ ciaroragwo nĩ my cousin. So nĩ gwakinyire handũ na akĩnjĩra nĩ arenda kũhikia na arenda twĩke ũhiki wa kanitha. Na agĩkinya handũ akĩni introduce kũrĩ aciari ake na ngĩũka ngĩra guka witũ niĩ nĩ ngũhika. Na I felt it was good tondũ mũciĩ ũcio warĩ hell ona nyandĩkĩtwo cause niĩ nĩ ndabindaga guka witũ cousin ciakwa na ciana ciake igĩrĩ na 3 of my uncles. Na gwakinyĩte handũ ngaremwo tondũ nĩ ngwĩka shopping ya 6,000 ĩgathira na wiki ĩmwe. Mũcara wakwa warĩ wa 20,000. Weka shopping after 1 week nĩ manko matikĩrutaga wĩra o nĩ aingĩra nyũmba akaruga cai akaruga turungi ũguo irio ciarugwo ciana itanacavirwo mambe marie. So ana gũkorwo gwĩkũ niĩ ndĩgwa yani ndĩgwa manogetie. Na he handũ hakinyire ngira cousin waruga irio ũgatiga wahitha icio ingĩ tondũ tũtikũfeed ciana citũ na tũfeed andũ mena nderu. Ndikũrĩa tũcoke mũno gũkũ tondũ ndĩna ndagĩka around 10. So
niguo gwakinyira handu ni undu wa gutuherithia ngiona Raymond Ndrume wani approach ngiuga finally at least ni nguthi gwakwa nyume ana mageri mucini uyu so ni twabangire uhiki na tugika uhiki Okay. na ngika uhiki my aunts were not happy because juu niki ciana cia ndigwa cikorwo inyararitwo uguo iguo makiuga atiriri ni aganithia areciria we ni ta wagika uhiki. One thing ndauma marriage ni one of my auntie anjiria atiriri riu tondu makihiko-ini ndugecirie he mundurume ungikuhikia na ciana igiri otherwise tungianauma guku hiko-ini ici turi tukakihikio ni itonga kiria ngukwira atiriri tondu urakimenyerete mundurume wike family planning ngimuria yes ni prevent ndikagie mwana no ni prevent mukingo koguo riria maigure ni ndireka uhiki na muci gutu guti mundu ungi uri weka uhiki they were not that supportive na nukona mena wiru to nie no rekoraga muiritu ni aheo iheo ciako ni gutiri kindu ndahiru onake ona muthenya wo hiki ni mweka uhiki so ni twekire uhiki na tukianja guikarania na mwanake okay twekire uhiki githunguri tweka uhiki tukihama tugiuka Ruiru twoka Ruiru uria watuhiki wa turugamiririe uhiki ari pastor na thutha wa guthi kanitha yake like 3 months muthuri wakwa agituika assistant pastor thiini wa kanitha iyo twahikania ndageire nda immediately ndageire nda immediately na riria ndageire nda ngiona mundu ni anje ku behave na weird way muthenya umwe rucini ni ndirikanaga hindu ana tutitwaingirie twana cukuru mwana agiuka akimuhetuka aikarete giti-ini mwana agiuka akimuhetuka amuhetuka murugamira maguru akihura mwana kofi ruo icarahikithia nacio ni ahurie mwana kofi tari jiga ngiuma gitanda-ini ngiuka ngimuria wa ucio wahikite nacio ruo cidahike nacio uka first born kairitu ngimura wa mugutha ruhi taru niki nani mwana akijira ndai na hadafu angiruga atia agiuka ndagarare atia ngimwira ciana ni gutraina itrinago ni mwana wa nathari na ndowi ungiamwira hindi ingi mundu ndarugaga mundu maguru so how no issue ya jiria ni twikarire ginya ngigia mwana wa ucio wa mbere ndina mwana ucio na like 2 weeks we were living in a single room ndaumaga washroom ni juni ati ajirire ngigira nyumba na I cannot remember the way ni respond no ngwiciria we aiguire otherwise ru ni ngigirira nyumba ethutha wakwa he undu anjuria ndi hamurango-ini ngigira nyumba ethutha wakwa ndiguire ndahurwo kofi ngigwa thi ngiringika ndaringika ria ndokirie ndakoria akihurutira mena ciana akija we kumakite join wakwa nderokirie ngimwira waningira ki niguo anjirire uria akunjurite na uria ndamucokeria akijira sorry ni ndaigua uru njiguire uria gutagiriire hindi mwana ari na 2 weeks ni twathire na mbere na guikara uguo no ni ahuraga twana tutu ndahikire natuo muno kithiri to a point one day head teacher ni atumanire cukuru akiuga yani nenda kuona ciana mamu wa ciana ici tondu agira ciana ni acihuraga muno magikinya he hindi macereirwo ni kuma cukuru urete na tumaga tukanje guthaka barabara-ini kimwira ai aya mumaikarire hindi mena thare PP1 na PP2 na PP3 akimwira ni maikarire nduthiurore ciana niki ciekire riria athire amakorire hau nja ya gate magithaka na ciana ingi atuire kariaria na akimahura muno tondu kwari ranji hari ari mumamonire magiuka moka head teacher akiuga kesi ino no nginya etwarwo kwa cifo tondu ndiriona mundu ngihura ciana ciake mwana ciana ni cimbite guku thi ni kuhurwo na kariaria na ni ori ungikaba muthuru waku ngimukaba na yani ngimwari na hano tucio ukihana ko guthira ni twikarire until 2018 niguo ndageire ndaige by mistake uri ungithecwo shida no backfire ngikora ni ndagia ndaru ya kana ya fourth born okay ndina ndeyo runo ni agitwikire pastor ndirikanaga athiete wira ni arutaga wira athiete wira Kikuyu oka akinjira atiriri ati Ngai aranjariirie aranjira wira uyu ndiraruta gucio tugo wira uria njitite anjitite ndimuhunjia okay na hindi yo ndina bed rest ngimwira what watiga wira uke nyumba ni ndina bed rest kwina ciana cia cukuru how will we survive na turarent akinjira ati Ngai aranjirira agigwita before I call nia provide everything that you need wina kwa Ngai ni arihaga rent na akagura irio na geka everything akinjira of course yes so ni twikarire twaikara niguo ngimwira ruto ani uretirwo thi ukahunjia ko twari twaikaraga tundu akiuga twaikaraga Ruiru ati aretirwo Gatundu
ngimwe tutire twikaga tondu we know nobody hende yo niguo ndina nda ino ya kana niguo nyina na mwari wa nyina he mwari wa nyina wikaraga Maryland ayuka kumenya ndio gweta muno kuri aikaraga okay ayuka ku realize moro wa nyina ndari wira hendo I have really suffered so ndina nda hakuna food gutire kia koria ndu irabidi ngaikira ni undu wa kana gakaruga third born kurira ndirekira rwimbo nigetha nginya andu matikaigua kire kirathi na mbere mundurume ara we arokira kanitha no tukoragwo athiaga gwa shirika aguthi kwa mushirika ari maigite mabiashara atinde hau kuma rucini andu brought mareciria athi wira akuria breakfast aria lunch aria supper agoka hwaini gukoma so ashirika ni makinyire andu makimenya pastor ni aratigire kuruta wira no ino ndeto itiririga so no akoraga regi ni kwina mundu mwe regi ni amenya to ndi nyumba ni maguka regi gakwahe mundu wa kurehera shopping me I didn't like that life na ria mwari wa nyina amenyire kiria kirathi na mbere ni amwaririe na akimutwara driving nigetha onekane akumugurira taxi akimwira anoko ni no agitirwo imuhujia no ahujia ne gutwarithia ngari ukora we mahaitia ngari ino ni ri guteithagia na ugagithina nayo noko ni Uber o provide ciana ciaku so ni etekirie guthi driving na hindi yo athi driving ni mwari wa nyina akianjia guturihira rent na ku provide nigetha nginyange mwana gwakinyire handu ndagia mwana na before ngie mwana he muru wa nyina ngi wari gafu kwa tiko gweta kuria mari okay ndio ari could but they said I don't think akoragwo kuo ari na kana ni ahikanetie makihitania na mutumia mahitania na mutumia mwana wake akio ni mathainro hindi no ndari nanda nake mwari na nyina ucio ari outside the country nake ari murito so mamu agituika ni aguthie ruraya nigetha agateithie mwari kurora mwana agia mwana so kana gaka gagituika gwa utigwo na last born yao muiritu akiuga ni wenda kurera mwana ucio thutha wa kugucanirio muno niguo nderia atiriri muthuru wako reke tuwe mwana uyu tuikare nake na mwana ucio riri okire muthuru wako ni ajitie kumuherithagia muno ni ahuraga mwana murwa tondu ngwiciria ciragia tondu murwa nyina uria we gafu tondu tuwe mwana ni ari mutumagira mbia no gutire mbia atumaga ru hasire icio arutana na mwana uyu wa brother yake ni amuhura muno rucini rimwe ni ahurire mwana ucio bara itari njega na ndathi ku protect mwana uria ahuraga hindi ndirikanaga ndatigete 2 weeks nigetha ngie mwana ni ahurire ni aguthire nguthuhi na nina mahasira ngimugutha ruhe ndamugutha ruhe arikeirie mwana wa mwari wa nyina akinyita ngiko na akijita muno anyita muno ciana ciakwa ni ciongiriire hau niho andekeirie so hwaini ucio ngimwira atire no ngingo ria unjitire nginya thaa ici ndeigua tande na kindu kinjitite akinjira uguo nguhutahutirie ngingo wituaga special muno no kuria atumia mahuragwo so ni ndiatindanire nake ihinda ria gukinya mwana rigikinya na ngigia mwana ndagia mwana ena 2 months niguo twathamire Ruiru tugithii Gatundu kuria rakiuga retirwo ni Ngai twathi bado umendari wira ni twathie na tuwe nyumba yene na mbia iria twatigitie iria na ciatumitwo no mwari wa nyina ndagia mwana twathi na gugituika kanitha ekwanjio nyumba so Sunday twera gukuma thaigire mukamenya this is not a house and you should not treat this like a house ino ni kanitha gutikiria shirika itho nitho tura na gwika service kawaida ta cia kanitha na ugakora rucini hindi yo twe service inso ni agufundithia Sunday school ciana ici ithatu nicio Sunday school marafundithio makihura oete kibo oko ni gwakinya ni kuhoya maga kuhoya na hinya akamahura tondu ni arenda brought ni maigue kwina fellowship guko nigetha andu matuike attracted no kia muthuri ni muturaine tutiri hamwe how mwatiganire te twatiganire 2020 because 2020 ni ndarwarire thyroid na riria yaibire muno ni yagiaga muno ina we ngoro ni yahuraga na gugituika after gwikwo test nyingi niguo gwatuikire I need an emergency operation ngikwo operation hindi no ya corona na ndeko operation gugituika after Ruth Nyamewe yathimo igituika irari cancer so riria nda menyekire ndina cancer ni muthuri wakwa
muthenya ucio da breakthrough news because after 3 week after operation niguo ndagitari anjitire na akinjira thyroid iria turakurutire irari cancerous, so you need more treatment, thyroid iyo ingirutwo na nigetha wajie chemotherapy. So muthenya ucio da breakthrough news hwaini anjirire utukuri ngigwa kirira ngimuria na niki urarira, anjirire I cannot believe I'll be a widower at my age. The only person you expect to encourage you ugo ni wajirire. Undu ucio ni wadurire na ngirira muno utuko. Na tutiritwo na cancer stage K. Kuma hau ni anjirie guthia kihujagiria andu akimeraga ndina cancer stage 4. So ni twakinyire handu gugituika tugithio operation iyo ithu twaheirwo mbia tondu no kiukana indo gutieka guharambika na kindu Mutsamaria mwema niwe wandeheire na ne ndirikana ngithi gwika operation iyo he mbia ciatigarire tondu ni ndiamenyaga ati ni cancer. So mbia iria ciatigarire after deco operation ciari 130. Okay. Na ngiuma gwikwo ndaguthinjwo tondu indo utiathinjanagirwo public muno, operation nyingi ciekagirwo private. Ngiuma guthinjwo ndethinjirwo ngicoka nyumba thutha wa 3 days. Doka wo ndauma thibitari, the first thing ndauma thibitari andeheire ibuku andikite uria ngicio that acibangire. Ngiri gana ciabangite kugura machine cia kanitha na ngiri ici ngithate abangite uria akurikia gwika kanitha roofing. No undu uria wekitwo hau undu uria waninvovaga ciana ciakwa ni andikite ni agucigurira fulana ya cukuru na iratu icio ingi ciothe ni abangire. So already mbia ciakiri bangire na ikihuthika. So by the time ndira breakthrough ndina cancer ngiri igana ria 30 ciothe ni ahuthirite. So ni ndaikarire ngithi ngigikwo operation ya keri. Ndeko operation ya keri ciatiganire na mieri. Operation ya mbere ndekirwo mweri wa 6 na operation ya keri ndekirwo mweri wa kanana na November niguo ndathire gwika radiotherapy. But hareru kwa wasanire inawe ni ndigwa ndigwika kiko-ini kiu okine twakoretwo ni amenyerete kuguthaga na ni amenyerete gukorwo nginya na agikoma na shirika inawe ni ndamenyerete tondu noete matress imwe ya nyumba akaiga ofisi yake na ni athiaga ona hwaini toyete biashara of which that business was doing good tondu guti mundu ngiwekaga biashara iyo na bia ciothe ciathiaga kanitha-ini. But ndakinyete handu ni mwenyewe ngaiga biashara yakwa cause I used to suffer ona kumwitia 50 bob ya padi diari na right ya gwetia. So ni ndanotete ena relationship na andu a kanitha koguo ni twanjitie gukona issues nyingi muno. Ndirikanaga ndauma operation ya mbere ciana ciakwa ni one thing ni cia mwitigirite na ciana ciakwa riri ciamenyire ndathi operation ngurengwo ngingo cio nguthie nengwo na ndigukira. So rire ndoka ni makenire muno na ndari haria gitanda-ini mundu akinjira mam ore ru thiku icio ithatu makoretwo makirutithania kwari na mundu wa wira na mutumia wa wira. Maisanya iwakinjira atiri mam ni ndathambira tu ciothe na slippers na andu ru maria with the joy mamu wao ni athie kwa operation na nimona tu no ndina kironda yes but I've not died. Niguo okiri akaingira akimwira akira second born yakwa atiriri ni ngwirire uhiuhirie mai ma gwithamba na ndukariganirwo kwina mutumia wa wira. Akimwira dadi sikusikia, akimwira ngwirio wenja uhiuhirie mai. Mwana ru akiuma ihenya toni mamwitigirite atengerete na kitchen nigetha athie akigira mai amuhuririte kiakigaragara akigwoko. Kuma hau mwana riri uria athire aguthire ruthiko akinja kurira no uria mwana ariraga na ndaumerania oire ruhi akimuhura ringi akigutha ruthiko. Ni hindi ndauma operation weko operation ino ya thyroid wiragwo either thauti yaku ni guthuka wahota kwaria na like for 2 weeks ndukari. Ni ruo ruria ndaiguire ndaumanire na kwaria ana ndamenyaga nake mwenyewe kana onjarie tondu ni ahurire mwana muno na mwana aramwira sorry the mwana amuhura. Ngira mwana wako acha kusema pole wacha tu akuchape. Ni amuhurikanirie na mwana na agioka gitandi-ini muthenya ucio niguo ndumite operation ya mbere. Oka ndoneire kuguru gwake iguru wa mutwe wakwa akinjira uretwo wi mundurume muno no warie kumbe na no warie we mundu uma operation ugo kugaga ru ni that his masses uria kenda gwika kenanya tondu amenyerete kuhura but Ngai ni mwega murango kiringaringo wari sisters igire cia kanitha na one of them ari mistress wake
it was on a Sunday, no na hindi yakona na gutiathia kanitha niguo mathire makianjia kuruga nao nie ndi bedroom. So hivyo ndio niliponea hiyo vita ya kwanza. Tugeikara ngithigikwo operation ya keri. Na deko operation ya keri we had issues nake bado cause kiria yatumire ukona issue nene muno. Deko operation ya keri tena ni nderirwo nyuage yogurt. Na akiuma wira rimwe na rimwe niokaga na yogurt kare ga 20. Unajua kale kadogo kabisa ka 20 bob niokaga nako. Riu muthenya ucio kire na twire tuikitio muhuko na no andu ngimenya kana na takindu takiu. I remember that was the first day daumire ngithie sitting after 2 weeks. Riu akiuma wira atukoritwe na ciana ciakwa haria sitting. Oka yuka hetokite na toyogati twake agithie akigirira bedroom haria ndaigagirira dawa ciakwa. Twarekia kuria atwa guthitoro agithie bedroom, but before atanathie ni ndatumanite ciana cingirire dawa. Ngimera uri heaga dawa ucio ni wariko ndagitari wakwa na nitakuwa nampe gift. So ngimera magirire dawa, ndamera magirire dawa magitengerania first born na third born, no second born na third born. Mathi ni maikora make grab dawa yoga tissue haria ciari igire ikigwa ikigaragara ikigwa igithirungu rwa gitanda. No matiariaraizire tondu nona mission ya mauma mawe dawa mandehere. Na ni tukinywa dawa na tutimenye werere athire gukoma agikora to yoga turia twiri haria gutuigite tutiriho. Niguo ametire akimuria yoga tiria ndaiga hanu wanyua. Na akira maisa ni we ni wa wanyua. Akimwira ni ndadi gutire. Ugu ndagika icio ndathi ndoya dawa twacoka ihenya ndanyua ri. Akimwira ndienda kumenya ni we wanyua. Athi akiruta ari na nduthi akiruta kile ki brother yoyaga akihura mwana bare yari nene muno nginya mukando wewe wona haha yo hagirera mirigo akihura mwana ni ndiri na hinya nuna ni operation yake ri bado I'm not strong. Ngimuria ni kiurahwa mwana ucio ndeka icio ingira bedroom anywe yoga tina ndeka cigana niguo ajikanirie. Riria ajikanirie ngicoka sitting na akihingiru ahurira mwana bedroom ehingirite. Riria arekereirie mwana niguo kira kinjira te mwana hindio amakana ni araina tire. Ajurie tiriri mam, kwa nini dadi anaforcingi mtu aseme kitu amefanya na si amefanya? Akiuga nini ndamwira ni ndanywa yogurt iyo nigetha atie kuhura no tinie. Nini ndatulo ngiuga ndirenda kumiaka ndina operation enda kunjuraga ndakianjurage. Ngimukora bedroom ngimuria nawe ndagika icio ciana icio ciingira bedroom ino ingikorwo inyuite bedroom yogurt atia. Kada yogurt icio kugurite cikiganaga ati to ni ndinakuona nginya na yogurt ukiingira. Niguo first born ainamire rungu rwa gitanda akiona yogurt imwe itumukire itikite kuna yenye imemwaika chini ya kitanda na wengi iko. Niguo acirutire ngimwira ici nicio ciatuma hura ciana ciakwa. Ngioya thimu ngihurira mwari wa nyina ucio wenja wa bururi ngimwira muru wa nyina eka 1 2 3 niguo ire thimu yakwa akihurithia ruthingo mwari wa nyina akihura na yake akimwira ureka mutumia ucio woneke ni amurumire muno. Riu ni undu wa hasira ici yoi okire akenjia kuhura hindi ndena kironda ha gitari kihomi giake ri anjirie kuhura na akinjikania nako mwana wakwa uria muhurire ithe ndona uria tuigaga iti hari thutha wakona ucio maicani thiete akaingira hau. Riu athire akioya brother yake akenjia kumuhure hau thini aingirite hau. So ilibidi nikaambia Mungu kama leo ni siku yangu ya kukufa reke ngwe. Ngithi kumutunya braderia na ndaje kumutunya braderia ni ahurire swipe akenjikarira mugongo. Ajikaria mugongo ajirie kuni twist. First born yakwa rire monire aikarire ngomete na mugongo anani twist moko mugongo wakwa ni ugirebu. Auga amwikirie ngudi agiatoka haho. Atoka haha akimwira ni ndikanagirie magithie bedroom. Riu ndi haha thithi to ndarandeke ni ndamuhurire na kigokora muno niguo aumanire na kundekia tondu ndandekagia haha ani twistire kuni twist ngingo ino ina kironda akianjia kunjita na guoka haha. Riu ndamuhurire na kigokora pio niguo okire ajukira tondu ni twistite mugongo ni andikire hau ngomete ngigwa ni ngira bedroom ya ciana na ngigwa ciana ni cia scream. Mwiretu uria first born uria aguthite agatuka haha athia akimunyita kanua amuhinya uo na moko wacio ni ndi warika ria kuonjokagirie tondu amurie ni hindire ani twistaga amurie dadi achana na mamu tamuua akimuria no guikagiria kanua nini ndakurumire nginya ngingira bedroom ndaingira bedroom we ndathire ngimugutharuhi tondu akoria twist ndathire ngikiana gitara ngimugutharuhi ngimwira if I die I will die protecting my kids ni makauga no ndukuhura mwana. Riria arekirie mwana guku ndakorire uria kumuhinya go na moko
Gũkũ nĩ thakame araura tondũ amuhihinyĩte biũ. Nĩguo aumire bedroom ndaumire haha either ũtũrage okorwo ũtũragĩre bedroom ĩno agĩthiĩ bedroom agĩthiĩ gũkoma. Ndaikarire hau nginya ciana ciakwa igĩcoka ngĩkuruma ngĩthiĩ gĩtanda ngĩthiĩ ngĩkoma gĩtĩ-inĩ. Ndĩ hau gĩtĩ-inĩ nĩ okĩrire thaa 10 cia ũtukũ akĩngora sitting. Rĩu ngingo nĩ imbĩte biũ tondũ nona nĩ aranjitire na ĩna kĩronda na kũu thĩinĩ kĩranihira. Anjarĩria niĩ ndiamũcokagĩria tondũ ndiahotaga kwaria nĩ ndaimbĩte ngingo ya nene biũ. Agĩthiĩ riko akĩoya maĩ ma cumbĩ agĩkĩra maĩ mahiũ mũno agĩũka akĩnjina ngingo ĩyo ngwĩciria ndendaga ciana ikimenya kana kĩ. Acoka mimi nasemanga ni kunirape cause huwezi nichapa nifanyie hizo vitu zote alafu lale na mimi. Ni agĩkomire nani agĩcoka akĩnjia tondũ ndingĩahotire gũthiĩ kũrwo kũmonia ni twistĩte mũno agĩthiĩ akĩnjikania gĩtanda na akiuma na agĩthiĩ wĩra. Harĩa ciana ciokĩrĩire nĩho ndacitũmire igĩthiĩ ngĩmera magĩre painkiller na twanyua painkiller twaikara kĩndũ thaa thita nikaza ngiuma ngĩthiĩ police station ngĩthiĩ ngĩripoti. Nda repoti thigari ciendaga kũmũnyita ngĩmera in 2 weeks time it was not in 2 weeks time nilikuwa na enda radiotherapy na nĩndarĩ na harambĩ. Harambĩ no andũ arĩa matongoragia arĩ we na mamu wao. So ngĩmera niĩ twamũnyita thaa ici nĩ ngũthiĩ ũru tondũ nĩ ndĩrathiĩ radiotherapy na nĩ ndĩrabatara harambĩ no nĩgetha mbia ciakwa cigane. So ndoka report just in case kwa hivyo kwa sahi msimshike. Nini twathire na tugĩka harambĩ. Na tweka harambĩ nĩ ndirikanaga ndauma tutaneka harambĩ tu meeting twekaga na huji agatũndũ thĩ every Sunday jioni. Koguo already kwa na mbia nyingĩ mũno ciarĩ collected of which niĩ ndierekagwo menye mathabu. So nĩ twathire tugĩka harambĩ na hwaĩ-inĩ ũcio ndoka ngĩmũria mbia ciuma cigana. Anjũria mbia icio irutirwo ciaku ciuma cigana. So niĩ ndiaririe. Ngĩeterera after harambĩ after 3 weeks nilikuwa naenda gwĩkwo radiotherapy Texas. Nini ndathire na nĩ ndirikanaga rũcinĩ tũkiuma nyũmba anjũririe wĩna bengi cigana. Ngĩmũria what do you mean? Akĩnjĩra nĩ ti andũ a cancer othe mathiaga magacoka just in case ũgĩthiĩ ngĩmenya kũrĩa tũbia tũkĩrĩ. Ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno na mimi bado nikaenda rĩngĩ. Na mũndũ ũyũ nĩ akwendete kana wamũhikĩire tu mũhike? At first alikuwa anaoshana ananipenda but the moment ndamugĩrĩire mwana nĩ acenji. Afu the kind of man that realized are after gwĩka hiki ndari. Rĩu hĩndĩ mũragia no guo wothe rĩ. What is niki kiu kĩrakũiga hau kĩratũma ũgĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere? Nilikuwa nashangaa natoka niende wapi. Ndoragia ndĩrauma thĩ. Ũngĩũragwo. Hakiri ciakwa itianyonagio ũguo ndoragia ndĩrauma thĩ kuna ciana 4 naenda wapi? Ndũrĩ wa gũthiĩ. Koguo andũ aingĩ maikarĩte na maronera mathĩna ihiko-inĩ nĩ ũndũ wa kũrigwo mekuma mathiĩ kũ. Yeah, tondũ hĩndĩ ĩno ndĩna cancer hĩndĩ ĩno aranitreat ũũ nĩ ndahũrĩire one of my aunt. Ngĩmwĩra maũndũ marĩa ndĩragerera. Arĩa matendaga gũkuona. Yeah. Anjĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ hakuhĩ gũthiĩ radiotherapy. Ikara kũu ũmĩrĩrie nginya wĩko radiotherapy tondũ ũrauma wakũrĩhire mbia icio ciothe. Ũrauma ũthiĩ kũ. Ndonjwo mathaa maitũ nĩ mathirire na ndakuongerera ndagĩka cigana ndĩrona andũ tũtiĩrekia. In a nutshell, how did you kĩhiko kĩu kĩanyu gĩathirire atĩa kana waumire mũciĩ ũcio atĩa? Okay. So what happened after the radiotherapy? Me, I just decided whatever happens to me happens. Huko nĩ ndĩrauma ni ndamenya tu ndauma radiotherapy kũndĩkana already nda prepare ciana ciakwa na ngacira after the radiotherapy huko nĩ trauma. Okay. So ndauma radiotherapy rĩa ndokire onake I think hakiri ciake nĩ cia mu prepare ngwĩciria nĩ anotete something tondũ niĩ ngĩthiĩ radiotherapy ndatigire ciana ciakwa na nĩ nderitwo nĩ ndagĩtarĩ ndauma radiotherapy ndigaikare na ciana ciakwa for 2 months under the age of 10. So nĩ ndatigĩte mũirĩtu wa wĩra nyũmba koguo ndarĩ ndauma radiotherapy thiĩ ngaikare na nyina tondũ ndakĩna kĩrĩa na ciana mĩeri 3. Not my surprise after gũthiĩ radiotherapy mũtumia wa wĩra nĩ abutirwo na ciana 3 iria ciarĩ thĩ wa mĩaka 10 cigĩtwarwo kwa mamu wao ni maũndũ mau mothe ndiramenya na first born agĩtigwo nĩgetha amũteithagie wĩra-inĩ. So rĩrĩa dischargeirwo mũthenya ũcio dischargeirwo ndarĩngĩrwo by thaa 2 angĩrire thaa 8 ndamũhũrĩra thimũ ndaoyaga na ndahũrĩ mamu wao akĩnjĩra kumbe nĩ kwa mamu wao na niĩ ndiramenya. So rĩrĩa okire akĩnĩ discharge nĩ arĩ so surprised because ngwĩciria eciage radiotherapy
igukorwo edigate hanini riu ngikue na gwiciria mabango ya yothe yabangagwo nigetha ndathie mucie rujie gwakwa ndeceke ngue but mimi nilikuwa nimedecide kwa akili zangu I will fight to live for the sake of my kids so nilijua kwa ndimona orphan niki na ndiendaga ciana ciakwa ituike orphans so aingira thibitari kunjoya aingiria kinegenagio ni ndagitari akirwo patient wanyu ndari ari nginya raji tondu mu discharge re thaa 2 ni ndangeithirie noka kungira mari na pastor muratawe ndangeithirie ajiririe oya bagi yaku umiuthi ndagitari akimwira what ni murwaru rera oe akimwira ndurona ena hinya so ndagitari amunegenie nakio indo akijirera ngari ndauma nja ngari iria kuthi nyingire ndathire ngikora first born wakwa ngimwahia umesema unikujie hosi akinjira acio angi matwarirwo rucini wa shosho shopping ile rare yothe nyumba matwarirwo yatwaro gutire kindu giatigwo nyumba mutumia wa wira ni afutirwo iyo na we turacoka nawe nyumba nawe na dadi na acio angi mikoroko rero twagicokio twathi nyumba ngimuria ciana cieko anjirie ndina hakiri onani huthire ni ndiatindanirire nake and I stayed in my house for 8 days jumire hetwo ona mai kana dawa for those 8 days dumira ni hete kindu niguo ndaririe nao okay hindi no yothe ndarwaraga nie I used to post kwa Facebook so niguo at least atware andu ari mafutagia ndai na mutumia wa mwari murata wa kwa Facebook ngimwira ni maundu ni ndirumire radiotherapy na maundu maria ndiragerire na sasa ndio niki kira happenire for that 8 days ngoretwo ndiko kumaria ndumire radiotherapy ngoretwo ngibreed udiramia kana cancer umire throat kana ida kana drabreed niki of which it was stress but ni ndiamenyaga niguo njirire ke organize na usikimie aya masefa gatumia na riria mahurirwo niyo mabangire uria ndagura na niguo ndahotire kura ngithie na makinduga Kiambu town ngitwaro safe house na mwana wakwa na ndathire ngikara safe house for 3 weeks na rende ku day safe house ngithiko ndari njoke thibitari in 3 weeks na I needed a lot of money na ni mowi koguo nao ni maigua day burden na because ku treat cancer ni besa nyingi na ni maigua matire na mbia icio na ni time ya corona so ukigira safe house wira ndugajire na smartphone tondu matiendaga intruders rigi muthuru waku no akone aragufuata na matiendaga drama ko so thimu yako ni nderitwo ndimitige na mundu nja so hera murata wakwa ndatigite na thimu na matron ni matukaga like 3 weeks 3 days in a week no woka heo thimu kerwo hura thimu yaku wiru kana kwina messages kana mundu ni aragufuata and so one time ndamuhure ni gugire ahigura thimu yakwa agikora atumite message this was the third week muthuri wakwa ruga ciana ni ciroria kuri ori na everyday mena mathaino makunengere ciana niguo ndamuhurire matron me hau na akiuga ni akunengera ciana na tugibanga ria tukagia ciana na kuria tugathi anengerere ciana ru town na ru ndwaro ni mamatron ni mani getha njoe ciana tena njoke safe house no muthenya ucio wakugira ciana we safe house ni getha umeni usainaga out hwaini ucio ngisainirwo maratathi out rucini nigetha ngoka njoyo nigetha ndoro haria augite ni akarehe ciana icio ingi ithatu no hwaini sana koma ni atumire message na akiuga okoni ciana itanagira ciana thie nginya gatondu south gwito nyumba na thie de wika na ndigathi na first born na ake insist muno niguo mama toni makwa manjiri uyu arenda guthi gukuraga nikio araugo thi no thi we ndugathi na ciana so ne ndaregire ngimura ni dikomunit akiuga okordo ndokoni meet ciana ndirage kunengera na for your information rucio ni ndirathi ruracio voi rwa murata wakwa matoni makinjira hurira mathaino to niwe wina ciana aneane ciana renda hurira mathaino ngimwira ndenda ciana ciakwa ajirire wonire ume kihiko nigetha uthukirie mwana wakwa kanitha yake acokete thutha muno ngimurie koguo ni ndari njikare hau nigetha mwana waku we akorwo na kanitha life yake niyo iramata nikio ruga mwana waku to ni ndiri na mami waku ga mwana wakwa kanitha yari na bata na life yake thina mbere no ni anjuragia na kone ndakwirire hau wendo wa makire ana korwo unjurie ndathire kuna kiria kira happenire we uranjurie ni ndomire kanitha ya muruguo ithuke akijira gutire ciana ngikunengera and so ugethio uo na waya ito ni ndasignate out guko mamatro makimenya ni mona chance ya kumrelease makijira na tondu ni ura signate out uri wake ino gugusaini ni regi ndange
ni ararwa ni azina alikula food poisoning and thibitari ya koguo tutakurelease koguo ningiona na mwana wakwa kuma Kiambu njukite Nairobi ndiwe kuria ndirira hwaini ngicamania na murata wakwa na akindeithia akini rentera bed sitter noguo niguo ndanjirie muturire. So after like 2 weeks niguo ndahurirwo ni ndaje gwikara na first born to no ende nake. After 2 weeks niguo ndahurirwo muthenya umwe thimu ndahurirwo thimu niguo nderwo ni children's officer kuma Ruga tondu akinjira ni urafatarana igoti-ini 1st of January 2021 date 12 January nigafatara na children's office ngimuria nikindeka kinjira kwina kesi ya muthuri guo aguthitangite ngirigwo ni kesi ngimura ni sawa ni ngoka but hakiri-ini ciakwa ni njitikite ciana ciakwa no ndirecio ciothe. So one day ngira mwana wakwa reke thie Taisako nyone kana ni nguheo roni nigetha by the time turagia ciana tukunyita ciana ici January ngahota kumuingiria cukuru and then it doesn't matter kana ndina murimo ndira fight no muhaka murie na munyona life ithina mbere tondu ni turatia everything. So ngithirwo Nairobi Taisako nigetha njoe roni na ndathi ku manager kinjira no nginya thie matha bank area yakwa na ngimura nie de ama cancer patient koguo movement icio nyingi ndikota. Akinjira reke hurire manager wathi ndugubanga raini manager gukwa gwetirio guthi wingirite. So ria ndathire Gatundu itano ragwa kwa gibande cici atane ni ciumanaga haria ciekagirwo he cyber yari hakuhi na gwakwa ndatigite na gibande ni gibatara na kubegi ngiuga reke thi njoe gibande nigetha ngithi kuonana na manager ngoro na gibande ngithi kuoya niguo ndacemania na neighbor yakwa umwe akinjira kawathire ku ngimura nie ndio kuo na ndiendaga maundu maingi tondu na ngithi nie ndia scream uti mundu ndendira amenye anything nie ndenda just my peaceful life. Akinjira nyonaga ciana ciaku ichapete na ikahereka na ni kwandirizoraga ci hau nje ikithuthuirwo na baba wao nyonire oma rucini tene riu nie njui ciana ciakwa ikoragwo Nairobi na mathainiro nie ni ndathire ria ndathie uria ndakorire ciana ciakwa ihana ruicio ithatu ria manyonire mokire makini grab makinjira mama atulipata kwako kwingine riu matiakirwo ni ndagikomborire sisi tunaenda nawe ciana ciahuritwo ciahanaga undu ungi mwiri. So nie ngituihenya ihenya ana maruni mundi na bata namo ngithingi marutira nguo ni kumekira nguo ihenya nyume na nguo ni iria ngota nigetha thie ngithie kuma riu ni ndamekira nguo ndamera mabatage na njike ni nguo ndirekira mabagi-ini nyume niguo mokire makinjira mamu gate imefungo ngimurana nani landlord na watu wa proti ngimurani akina nani ngiumaja niguo ndakorire landlord araria mwena wa gate na atumia tana broti ni mugithe ati ndukuiya ciana ngimera njikarite no broti miaka iri na ciana ici ni ciakwa munginjira ndikuiya ciana atia kumbe ndino atanathi ku report kwa children's officer ni athite nginya police station aka report ati no njoke kuiya ciana na ni ciana ciakwa ndiroka kuiya ngimoria so what do you want ni higurira igeti ndirakuwa ikombe kana ndenda ciana ciakwa thina cio no na ciana ciakwa rihana within a fraction of a minute ndo igure thigari cioka ikihingũrĩrwo gate cingĩrwo beti maugira akwapi unyang'ao mutumia muthigari okire ahurite makofi mere akija wewe tunasikia unaiba watoto ngima mimi sijaiba watoto nimechukua watoto ni wangu shikoia ciana ni ciana ciene and those my neighbor wanajua nimekuwa huko ningetoa police station ndathi ku ngikora maundu maingi muno marario ku na muthigari ucio akinjira ati do you know what uguthie ndirigwira wina cancer uguthie Rang'ata na cancer ndiendaga stress after a very short time like 3 months utakuwa umekufa ciana ici ciaku igutora children's home na karasti boni gakagaku ni gathaka muno matoro children's home gathi adapt mwana uyu atuike mwana wakwa ruo ruothe ni ruo ndireigwa hau riu hena thigari ingira muigwe cimurege mbona unaambia uyu mwanamke na ni mwanamke mwenzako hivyo kamuhunjio uyu oka report ka kuheire ki nigetha wire uyu ni igwete side story yake akijira tiga hau gukuoya fingerprints guguthokithia CV wote ana jawa Florida kana umana ukona bad record thigari ingi au shari hau igire kimwira terere hakuna criminal case amekuwa na mbona mchukue fingerprint makimoto tigwetekera we fingerprint na akimera mwache ni guthaka agithia akigera inti na giukana iyo nini ya kuya fingerprints makioya karatathi ko magitaro makimwira nduku ya fingerprints akioya thimo yako akihingira hau shelf-ini ate nigetha ndika hurira mundu kana njuge yani gutikaye mundu kumenya na gwito ndi theni niguo ndaikarire kindu thaa 10 niguo mundu rume okire rumuhunjia okay
Muthigari uri amona hari karire gite-ini aumiria githia kimuya guoko akimunyita guoko magethi nake. O athi nake thigari icio igiri ikenjirite madam usistuke Mungu atakupigania. Niguo mokire gugituika andike statement. Andika statement ni ndeirwo njehere ndikaigwe statement yake no yakwe kiandikwo ariho. Mwisho agithie aciana ikio rude na ciana police station ici nyitu nacio twatira nacio borithi. Magethie nyumba mathi nyumba niguo ni nderirwo thie njingire cero okorwo ndi na cash bill ya 20,000. Ngimera ndi na 20,000 na ndi na 5,000. Muthigari ucio akinjire ci 5,000 ugethie Rangata ni ugathie ukiriaga snacks. So the next day ndathira igoti. Ndekireria please tondu tutingita kuheana into details muno. Ndathi igoti ni ndakorie muthuri na akira njira ndina choice igiri either njoke nyumba kana thie njera. Uguo niguo ndathire ngikora ni ndathie Rangata na ndathie Rangata Ngai ni andaithirie murata tu ni andutire cash bill tondu thigari ni cianjiri gukuti Karangata ngima tutira patient ungi wa cancer na gutiri undu atungihota guguteithia na treatment koguo wethe mundu akundute guko nigetha uthondekerwo nja nena bado yari grace ya Ngai tondu wagiri nukuhutia thimu for 2 weeks riria ndaumire mundu ucio wandutire atumire my auntie bia nigetha my auntie athiga tondu arihe cash bill tata itu anengirwo bia kari thiku ithatu atari andiha tondu mundu rumwe aramwira ati uramuruta wake na no ari kuwa siwachane na yeye by the grace of God through akupushwo muno ni ndaumire na ndauma auntie yakwa ahurira mundu rumwe uria ni ahurire thimu akimuria atiriri ahana atia ena hinya ngimuria auntie yakwa muraria tena mundu uranyendera gukua. So after nimetoka ni twajirie kesi tugithi wa children's office tugithi goti-ini ndathire na ngetika after 3 days after ndauma niguo ndarithi goti-ini ndathi ndeteka ndakori akinyire goti-ini tene na aruta ani na kesi no judge akineana kesi ikinengeranwo kwi children's office. Twathi children's office ciana ni cia muregire na nginengerwo ciana no children's office anjiria ndienda kumenya kana urari njera ndakuhe wiki imwe iyo Nairobi uri ukorwo wingirite ciana cukuru. So ni ndanengirwo ciana ciothe na ngioka nacio na ngirwo every Wednesday reportage kwa children's officer. Ngai ni andaithire by the grace of God mundu akimenya story yakwa amenya story yakwa akira mundu ungi ucio nake erirwo niwe waoire jukumu ya kundaithia akinyingiriria ciana cukuru na niwe urakoretwo kindaithia for the longest since 2021 my treatment and everything. So ilifika mahali last like January nigwajiririe December ni akindumira message akinjira I need instant miracle ngirigwo ni tuti communicate nake ngimuria niki akinjira you just pray for me I need a divine miracle. I think December nigwa kiruzire wira wake na so from there kutu support venye alikuwa na tu support ikakuwa ni ngumu. So like February nigwajiria I lost my job na bado no ndiraruta no ndretha wira. So for the last like 4 months rent yetu imepile kukula ni shida ni nyendete indo nyingi muno nyumba ngigeria uria go survive na ciana ciakwa but it has been an enjoy ngoro yake ndari ato abandon ata mina mu understand ni Kenya anapitia because kuma rĩrĩa anjije gututeithia ugire muturire wake ni wacenjirie and I don't know how humble akoragwo cause every time atutomera any money I always appreciate but ajiraga I think I am the one who should be thank God because miakere all the day karete raya like toyoka kumenya na ajirie na miaka 21 heiho ya ndaturite mekete tuna mutumia wakwa na ria toni twaraga Ngai agatuteithia na family mutukarugama na inywe na ria twacamanirie na inywe na twaje kuma support muturire witu no wacenjirie muno kwa so we feel we are the one who should be grateful. So from there rent yetu ikaanza kupile yeye ndiye alikuwa aguraga irio cia ciana by medication cause after that mimi ndadaga na hizo na rheumatoid arthritis so na kuanga na shida ya spinal na joints na bado ninyuaga dawa cia itawatea thyroxine iria ndekirwo for the rest of my life to ndarutwo thyroid glands cieri. So yeye ndiye amekuwa akinifanyia everything na kuhira ciana shukuru. So for the last 4 months it has been a hell. Toro thire ni upirate muno na nyumba ria jikaraga ni nyumba ya muitheramu and I thank God ni favor ya hete
cause nyonaga ungiremwo kuriha ku nyumba like 2 months mataga auctioneer no kaigatwo. But God has been great with you. Nitika ni kumenyaga because of all my journey ni Ngai ukoretwo kindeithia cause every month after 3 months ni njagi no guthi gwikwo check ups cia thakame naki na for more than 4 years ngoretwo nginyua dawa iria nyuaga 100 grams of which wageni ugathi ugekwa text ukanyihanyihirio nginya haria nguraga dawa mundu ucio opposite hapa ajuria atiriri ndurete ngwendeirie dawa 100 grams na uria njui dawa ino ni uhagirwo rimwe ugakorwo ni uranywa 50 grams kana 75 mbona na kunywanga hivyo but icio test ndiria to ndienda gupush mundu rume ucio kana family yo maigwa ka drama na exploit. Okay. Yeah. Good. Etothikiele wana wako. Sure. Na pole sana. Okay. If indeed maundu macio mandu wali na ke ni maundu meho pole sana. Ndwari ti kindu kiega. Tondu ndwari ni ukaeka drain mundu ukona ciana inya cigera Nairobi. Makoro ngorde na ciana ciothe cienya. Ukona ciana Nairobi na wi murwaru. Wewe wira. I have not been working ever since. And how do you survive from January? Nimekuwa tu nikiuza vitu za nyumba. But yeye akipata sometimes amekuwa kile kitu kitalent no pirate muno. Muthuri ni aguteithagia? Hata kidogo. We don't even communicate na miaka na dari ona tondu ria ciro cio ngi watwarwo wa gatatu kesi watwikire fairo kwatwikianga kesi yuke Nairobi ria nie ndio haria ule gwathi gugitwikanga fairo ni ciora koguo cira ndwendereire na ndetekiritio kukwiriria ciana. All right. Yeah. So ihoya riaku ni riko? So mi ihoya riakwa ni uria neza stabilize in life. Okay, rira ndekire story yakwa cause iyo story yakwa ya miaka 2021 nigetha mundu ucio andeithie. Kwina mutumia waheire broti Mara. In 2021 ajirie hivyo ndio God amempush na akituma anake yake eri maikaraga Nairobi. Akimatuma akimera he muiritu ndirahire broti na muthimu muwe mumutware broti niyo ni broti kire nyitanite iyo imwe ni ndamuhe na ndemwe kana ndemukuo mbotukanoye agarurirwo. So January mwaka uyu ngimuria can I still build igiona uteithio njake broti uri akejira ndauga ciugo ciakwa itigarurukaga. So last week on I don't know muthenya uriku ndamu text haha na ndina message ndina audio cio arandumeire haha ndiramuria broti ria waheire ni ndingiririkana haha because now it's 4 years ndingiririkana harieri but he maundu ndiragerera marito and I wish ana ingikondeka nyumba ka mabati ndimenyage ati ndiri na stress ndina gwito tondu size hata nikafungiwa mlango. Ndakuria wendi waku ni uriku? Tio kore ingikuonia ndokire ndiraitiro garbage. Ndiroria wendi waku ni uriku? Ungikoria wendi waku ni uriku ri go straight. Nilikuwa naomba tu kama naweza saidiwa nijenge kwa hiyo plot hata kama ni nyumba ya mabati. Haya, endo mangiremwo ni uguo. Anakone biashara ngoiga inawe nikota korera ciana ciakwa. Ndikomba gugu promise anything tondu ndiroi urenda guteithio ndireritwo mwiritu uria tuyagira cases ici ri ndaranjete ni urenda guteithio tondu ni waregire kumwira nikio tuga it's always good to say nigetha ngihandu case ngamenya ngumehando na njira iriku tondu ndamwiri ya insist muno hakuniuliza anything like that. Erakuriria atiriri wendi waku ni uriko na story ino ajuria story yakwa ndameshare irona ikona impact kuri andu angi ati angimwira maybe through my story kwina mundu in abusive marriage arakiriria tondu kodi akiriria the more I was giving that. Nana kuri ni kiurenda erakuri ni kiurenda I think I didn't get erakuririe tondu ntwenda kumenya kesi yothe mundu agishare what is her aim. So me ingehota kugia na biashara yakwa ngure ciana ciakwa I could be happy ningehota kumake kanyumba kanini hau no ngene. We ungeigua ni ukwenda kumuteithia